Ndĩ thayũ. Ĩĩ. Na ndagũcaria tondũ gũkũ Nyairobi hwaĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Na barabara ya kũrĩa gũgwĩtwo kuma Westlands. Yes. Reke tuge kuma Church Road. Ĩĩ. Kũharũrũka all the way nginya Westlands, gũka ũguo nginya kũrĩa gũgwĩtwo Chiromo, kũharũrũka ũguo nginya kũrĩa Grogon. Yes. Tũratigĩte gũtaikaire wega. Ĩĩ. Hihi no ũtũmenyithie, tondũ nĩndĩramenya we ũkĩrĩ mũikari wa Nairobi na wĩ reporter witũ gũkũ, nĩ ũracũthacũthĩrĩria maũndũ ũrĩa maraikaraga. Ĩĩ. Twende kazi. Nĩma ũguo agĩtarĩria mbura ĩyo ya mũthenya wa ira, although ndĩnakiura mbura nene ta ya kiumia kĩhĩtũku, no nĩ yagĩcũngĩrĩirie mũiyũro mũnene, tondũ okorwo ta barabara cia kũrĩa ũngĩthiĩ mwena wa Bunyala Road, barabara ĩgũthiĩ na kũrĩa mwena wa Nyayo, guothe kwaihũrĩte maĩ. Woka barabara ĩtagwo ya Ũnjinjũ, wathiĩ na kũrĩa mwena wa ningĩ barabara ĩna gũkũ mwena wa Waiyaki, guothe kũndũ kwaihũrĩte maĩ. No ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo rĩu gũkorirwo gũkĩonekana rĩu hathara ĩrĩa ĩragĩcũthĩirwo ira, tondũ ũmũthĩ ningĩ nĩ ndokire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Grogon, na nĩ njaranirie na andũ kũndũ kũu, tondũ hena ndaraca ĩno ĩkoragwo ĩ harĩa Riverside kũrĩa taũni, na ndaraca ĩyo kuma harĩa thĩ harĩa maĩ mageragĩra nginya harĩa ndaraca ĩyo ĩrĩ nĩ kĩndũ ta 15 kana 20 meters. No kũu ũrakora maĩ marakinyĩte handũ nginya magathiĩ maka overflow igũrũ wa ndaraca ĩyo, tondũ nĩ ũrathiĩ nginya ũkona nginya kũrĩa nguo cirahataga. Na kũu ngĩaranĩria na andũ arĩa njaragia nao kũu ũmũthĩ, ũrakora ta rĩu thaa ici nĩ kwĩna andũ, hena mwonjoria ũmwe kũndũ kũu arakoretwo arehe godown ya indo cia ngari cia makĩria ma mirioni 10, na ciothe ciranyire maĩ mo ira ũtukũ. Na kwĩna ũngĩ nake o last week, mbura ya last week ĩrĩa yaurĩte yathire kũrĩa maĩ mathiĩ makĩingĩra kũrĩa Grogon, kũrĩa aikaga indo ciake, nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo basement. Rĩu maĩ macio amarutaga, amarutire kuma Saturday last week, rĩu ararĩkĩria kũmaruta ira. Na ekũnjĩra atĩ oro mũthenya ahũthagĩra maguta ma generator, arahũthagĩra ciringi 10,000 o mũthenya o mũthenya. Arĩkia kũruta ira, rĩu ararĩ ũmũthĩ arĩkie rĩu gũtheria nĩgetha rũciũ ahingũre wĩra. Ningĩ hwaĩ-inĩ mbura ningĩ ĩraura, maĩ maihũra kũndũ kũu. Wathiĩ okorwo nĩ ta barabara cia na kũrĩa mwena ũyũ wa okorwo ta kũrĩa Bunyala Road, nyingĩ nĩ nyingĩ, barabara nyingĩ cithũkĩtio mũno nĩ mbura ĩyo. Na okorwo ningĩ wagĩthiĩ na kũrĩa mwena ĩno, okorwo nĩ ta mwena ũyũ wa ningĩ wa ũyũ wĩtagwo Juja Road, waga kũu nginya mĩtaro rĩu thaa ici nĩ ĩna gĩko kĩingĩ gĩkuĩtwo mũno, mĩtaro mĩingĩ thaa ici nĩ ĩgĩtikanĩte, nĩ gũkuo nĩ hena nĩ ndo okorwo nĩ ta makuo na gĩko kĩngĩ kĩrahatwo kĩhingĩte mĩtaro ĩyo. Kũu thaa ici hathara nĩ nene mũno gũkũ nje. Wauga atĩ ũkĩringithania na last week, eh? Yes. Last week gũtirarĩ na mbura nene mũno. Kũrarĩ na gũtirarĩ na mbura nini ũkĩringithania na ĩrĩa ĩraurire mũthenya wa ira, tondũ ya last week yaraire ĩkiura gũgĩkĩa. Ĩno ĩraurire ndagĩka, ngwĩciria akorwo nĩ ĩraurire ndagĩka nyingĩ mũno, ndagĩka 30 minutes to about an hour. Exactly. Hihi no mathĩna maya twĩragwo ma drainage mararehire thĩna, kana nĩ atĩa? Tondũ tũrarĩ na andũ a county last week na maranjĩra nĩ mambĩrĩirie kũ unclog mĩtaro twĩ haha na Nyokabi, no thĩna ũrĩa twĩ naguo no tũrona atĩ mathĩna ma maĩ makĩrĩ o kuo na gũgĩkinya hwaĩ. O ũguo wauga nĩguo, njaria na andũ a kũndũ kũu mbere, andũ a taũni arĩa mena wonjoria kũu taũni, kũrĩa mũno kũrĩa marahutirio, na aingĩ manjĩirie mbura ĩyo ĩkiura marĩ taũni, na manjĩirie mbura ĩyo yaurire ndagĩka 30. Na rĩu manjĩirie rĩu thaa icio rĩu metĩkĩtie maĩ maya maroka ũguo ti mbura ya kawaida ĩno. Aingĩ manjĩirie na rĩu mambĩtie gwĩkĩra nganja, rĩu mena nganja atĩ ĩno ti mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Tondũ nĩ njaria na mũndũ ũmwe makanika wa ngari kũrĩa Grogon, anjĩrire kũu athire 1995. 1995. Nginya Nino ĩno yarĩ kuo 1998, na ka mbura ciothe cikoretwo cikiura nene, matirĩ mona maũndũ ma mũthemba ũyũ. Rĩu maranjĩra rĩu marauga kuma rũgongo rũu, kuma haha Western kwambata na kũu rũgongo ĩ, he ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtarĩ wa kawaida, tondũ maĩ macio maroka oro rĩmwe. Tondũ marauga atĩ marauga okorwo ta mbura kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya Friday o ĩyo ĩngĩ mbura yaurire kĩndũ kuma mathaa 6. 6 Hau hours. tengĩ maretĩkĩrĩte, no rĩu ĩno ya mũthenya wa ira nĩguo marauga rĩu arĩa njaria nao tengĩ maheire, ta rĩngĩ maheire scenario ithatũ cigĩkorwo nĩcio ciracũngĩra maĩ macio makaingĩha. Ũmwe anjĩrie tengĩ na kũu mwena wa rũgongo either kwĩna ndemu cirauna kana maĩ makarekererio. Nake mũndũ ũngĩ acoka kũnjĩra atĩ Hena nyũmba ingĩ cirakwo ndaihu mũno ta ingĩ na kũu rũgongo rũu. Ta ingĩ nyũmba citangĩ cikahingĩrĩria maĩ. Maĩ macio mathi maingĩha makauna. Magokorwo rĩmwe me maingĩ rĩu magoka nginya magoka nginya magakĩra nginya rũĩ rũu rwa kũrĩa rũigana. Arabu ningĩ thaa ici kuma kiumia kuma Juma kana nĩ kwarĩ Thursday Friday harĩa Globe harĩa mũthiũrũrũko-inĩ wa Globe barabara nĩ ĩrahingirwo. Mahingire kuma mweri 12. Ĩĩ. Rĩu andũ rĩu hena ndaraca ĩ hau marauga atĩ ndaraca ĩyo nĩ yathiĩte handũ ĩgakundera kana ĩkanyihio. Maĩ mathi makehingĩria handũ hau ningĩ mathi maingĩha ningĩ magoka rĩu marĩ maingĩ makambia nginya ku overflow kũrĩa marutagĩra wĩra. Yes. Rĩu koguo marauga ĩno ti mbura ĩyo marauga o thaa ici ũmũthĩ nĩ marauga ĩno ti mbura ya kawaida ĩno. He ũndũ hena interference ya mũndũ kana andũ ĩrĩa yacũngĩrĩria mathĩna maya maingĩhe ũguo. Alright, rĩu mwarangia nao waigua makiuga kana hihi waigua makiuga solution nĩ ĩrĩkũ kana ũraigua ta marauga o rĩu marabatara ũteithio ũrĩkũ? Rĩu kĩndũ kĩa mbere thaa ici no ndĩrauga makĩta andũ kũu tũngũciara ona andũ angĩ makĩhutagio mũno gũkũ Nairobi na kũu Ngurogoni nĩ andũ mahutĩtio mũno. Yes. Na maugire kũu ona cibũ ona mũcibũ ndarĩ akinya kũndũ kũu. Kũu Ngurogoni cibũ ndarĩ akinya? Ona mũtongoria wothe rĩu ona mũtongoria mũthure kana mũtongoria wa thirikari ĩyo tũngiuga wĩ harĩa thĩ mũno wĩtagwo sub chief. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya kũndũ kũu gũthiĩ kũrora hathara ĩrĩa andũ acio makinyĩte. Yes. Kana mathiĩte. Rĩu o thaa ici rĩu makiuga atĩ rĩu o nĩ ona Ngai wao. Tondũ thaa ici mekuga atĩ rĩu angĩkorwo nĩ kwagĩũka atongoria mauga atĩ makĩmetereire ta rĩngĩ kambĩini ciambĩrĩria. Tondũ mekuga hĩndĩ ĩrĩa kambĩini ciambĩrĩria atongoria makinyaga kũndũ kũu. No gũkinya thaa ici kuma MCA, MP, woman rep, governor nginya kũrĩa obici ya president. Gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe ũkinyĩte kũndũ kũu wa gũthiĩ kũrora ũrĩa hathara ĩrĩa mathiĩte kana ũrĩa mangĩteithania nao. Thank you mũno Jathan. Yes. Na tukihoke ĩna gũkũ rũgongo nĩ kũronekaga ta kũikaire ũru na gũkũ matũra ma tondũ nĩ nguonaga mbica cia kũndũ ta Dennis Pritt. Yes. Nĩ kuma na mbica ciĩkuo cia kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Kileleshwa. Kana acio tiahutie mũno. Kũu thaa ici thĩna wakorwo hĩndĩ ĩrĩa kũraura mbura nene na thaa ici thaa ingĩ rũcinĩ kwĩna mahiga marakorwo makuĩtwo. Yes, mahiga mahiga. No nĩ tũgũkwarĩtie na andũ angĩ no mwena wa Yaya Center ĩ. Kũu nakuo andũ no hathara maratara tondũ nginya nyũmba cia andũ iria maikaraga. Yes. Hamwe na cia wonje nginya Yaya Center nĩ kũhutĩtio mũno. Rĩu kũu mĩena ĩyo yothe rĩu wathiĩ na kũrĩa rĩu mĩena ĩyo ya na kũrĩa mwena wa Bunyala Road. Rĩu kũrĩa rĩu rĩu ũgwati kana thĩna mũnene ũkĩrĩ wa mbura ĩno ĩ. Na andũ arĩa maikaraga kĩanda kĩrĩa kĩa Nairobi. Yes. Rĩu ngwĩciria andũ arĩa maikaraga kũrĩa mĩena ya Mũkuru kwa Ruben kwa Njenga wathiĩ na kũrĩa mĩena ya Kamulu. Rĩu ngwĩciria rĩu andũ acio nĩo megũkanyuĩrĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. County nĩ ũraigua ta tondũ njĩrĩgĩte kũigua governor akĩnegena nĩ erĩgĩte Thursday nĩ kwarĩ na gĩikaro kĩa andĩki a mohoro a Citizen TV. Yes. Na ngĩigua gĩtarĩria kiuga thĩna wa Nairobi ti hĩndĩ wambĩrĩria. Wambĩrĩirie mĩaka 100 mĩhĩtũku. Hĩndĩ ĩrĩa Nairobi yakirwo itomboya-inĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo swamp. Yes. Na agakiuga thĩna wa mĩaka 100 rĩ ndangĩonire na mĩaka 3. Hihi kũrĩ andũ angĩ matwarĩirie tondũ harĩ mũthuri wĩtagwo SG kana Mwangi. Yes. Arĩ nĩwe warĩ mũnene wa kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo approvals gũkũ Nairobi. Agĩcoka agĩthomio agĩtwarwo maũndũ-inĩ megiĩ mũrutĩre wa wĩra HR na kũrora maũndũ megiĩ mataũni. Harĩ mũndũ harĩ ndũmĩrĩri tuonete oro na ĩmwe yumĩte kũrĩ county tondũ nĩnyonire gwĩciria nĩnyonire ndũmĩrĩri ya President William Ruto. Yes. Harĩ mũtongoria ũngĩ ũrutĩte ndũmĩrĩri? Hena mũtongoria ũmwe wa Nairobi wĩtagwo Bramwell Simiyu. Ũcio nĩwe ũkoragwo wĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma disaster kana ma ũgwati gũkũ Nairobi. No rĩu ona ndemwa ĩyo arakĩrekereria ngwĩciria mamĩrekereria kĩndũ ta thaa kĩndũ thaa kenda ũguo ũmũthĩ hwainĩ. No rĩu maũndũ marĩa marakiuga rĩu makiuga atĩ rĩu thaa ici marakiuga matũra marĩa makĩhutĩtio. No thaa ici ona wakĩmathikĩrĩria mũno marauga no ta hathara Marario ta ũrĩa wananchi marakenio maũndũ ta ingĩ hathara ĩrĩa andũ magĩthiĩte. Tondũ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mauga matũra marĩa mahutio mũno nĩ ta andũ nĩ flood kana nĩ mũiyũro wa mũthenya wa ira. Mauga ta kwanta barabara ya University, Tomboya Street, Enterprise Road na kũrĩa gwĩtagwo industry area. No rĩu thaa ici okorwo thaa ici hatirĩ kĩhonia makiuga atĩ macoka maheana namba yao ya ĩrĩa atangĩ mũndũ wothe agĩkorwo ũgwati-inĩ agĩkorwo akĩheana. No ngwĩciria o matirĩ mararuta atĩ makauga atĩ thĩna ũyũ wa mũiyũro ũyũ ĩ tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ mbura ĩno ĩrorete rĩu mbura ya kĩmera rĩu nĩ hĩndĩ ĩrorete kwambĩrĩria. O matirĩ maroka na ũndũ wa mangiuga atĩ ũrĩa mangiuga atĩ nĩguo marenda kũhũthĩra kana andũ mangĩhũthĩra gũkorwo magĩteithia kana gũkorwo makĩng'ethana na thĩna ũyũ. Thengiũ mũno Jathani witũ. Tukihoke atĩ maũndũ macio nĩ megũkorwo magĩkĩagĩra kana nĩ gwĩkinya kiumia kĩroka nĩ megũkorwo mamba makũrora mathĩna macio mathirathire megiĩ mĩtaro. Asante na Jeff, ngatho. Thank you very much, asante sana. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Kenya, etagwo Jathan Kamau. Rĩu no wĩtie irio, thabuni na indo ingĩ iria ũngĩkorwo ũgĩbatara kuma gwa Citizen Duka, kũrĩa ũrenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ gwa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku ũkahonokia mbeca. Ĩtia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ kũgerera Citizen Duka application kana ũcerere citizenduka.com kana ũhũthĩre WhatsApp number 0710487487. Tugaga Citizen Duka tũmĩtaga your home of discounts. Andũ no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza, hinya star 770 hash na magagĩtigĩra kana magatigĩrĩra wĩra wa kũratha mĩbira kũrĩ AI system ya Cheza Cheza nĩ ĩramathathaũra na ĩkamateithĩrĩria kũigĩrĩra. Nayo quick bet system ĩgagũcagũrĩra mbĩtĩka iria irathakwo rungu rwa mathaa 24, ũguo nĩ kuga ũrehotanĩra na ihenya makĩria. Wacagũra single bet system ĩragũcagũrĩra na ihenya na ũgatuĩka mũhotani. Multibet nĩ nayo ya arĩa maraigĩrĩra matarĩ na ihenya, ũracagũra mbeca iria ũngĩenda kũhota, system ĩgagũteithĩrĩria. Rĩu tiga kũguess rĩngĩ, hihinya star 770 hash o rĩu. Na tũrauga nĩ njĩtĩkĩrie tu kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 18, na tugaga kũigĩra no gũtũme ũkorwo ũkĩremwo nĩ kũruta mawĩra maku. Igĩra na ũigĩrĩrĩki na nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 0000856. Rĩu nĩ thaa kana nĩ thinacara na ndagĩka 26, twambe tũikĩrie nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Robert Wamaina, nake atwĩre kũrĩa kaunti ya Naikuru ũrĩa gũikarĩte mũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia. Na mahenya ma Safari Rally nĩ mathira kũrĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũhotani wa mahenya macio nĩ arĩkia kwanĩrĩrwo nĩ raia kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Nĩ mwanake wĩtagwo Takamoto Katsusa na wakorwo akĩiyũkia ũhotani wa mahenya ma mwaka wa 2026 kũrĩa Naivasha WRC ya mwaka wa 2026. Na president ndaigua aria maũndũ maingĩ merĩ matatũ ũguo. Wa mbere auga mwaka ũkĩte wa 2027 2028 bũrũri wa Kenya ndũkahũthĩra mbeca cia mũingĩ kũharĩrĩria mahenya macio, ĩndĩ mbeca iria igakorwo kuo ikaheanwo mbeca cia nĩ mũndũ nĩ mũhũri biacara kĩũmbe kana nĩ andũ kĩũmbe magakorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩigĩrĩra thĩinĩ wa WRC kana World Rally Championship ya mwaka wa 2027. Thank you very much. Ithe wa mũrĩthi tondũ Kenya ĩna thĩna mũingĩ rĩ, Kenya ĩno nĩ yendio tũgayane mbeca. Mzee Njogo Icagaciro, asante sana nĩ kũmũhe kanya. Mĩtambo Jeff tũ mĩtambo-inĩ mũno mwena wa Barago Baringo nĩ Jua tu haswa Eldama Ravine. Nairobi should be revisited geographically, etagwo Reverend Father Patrick Waweru, asante sana. Arĩ mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩra haha, Jeff, good evening sana mwatha Bob wa Makoboki, ngũgeithie mũno na ngwĩre Nairobi thĩna wayo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo drainage, no korwo no tũrorerwo drainage mathĩna macio mothe mahota gũkorwo magĩthira. Kuma hau mũthikĩrĩria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, arauga arĩ kuo sana mathaa-inĩ maya. Thank you mũno, ndũmĩrĩri nĩ nginyu. Tũrĩ hamwe mĩtambo-inĩ Stanley Wachira wa Mũrata Butchery, thank you very very much. Jabo wa makutano masagana arauga nĩwe njeterere kũigua atongoria acio makinya nĩ ngũkwĩra mũthĩ ngwĩciria marĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a kũrĩa megũcerete na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, SMS nĩ irathiĩ na mbere na gũka na cirĩ na mbere na gũka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũkorwo tũgĩkĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũyũ, na kũrĩ na mũbira gatagatĩ ga timu ya Manchester United na timu ya Aston Villa. Manchester bao 2 nayo timu ya Aston Villa bao 1. Ũguo nĩguo kũrĩ. Reke twethe rwĩmbo rwĩ rwa Dennis Mutara kamũira njethanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Robert Wamaina, tũrora kũrathiĩ na mbere. Twehoka Mwathani tumwĩrĩgĩrĩre, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Twehoka Mwathani tumwĩrĩgĩrĩre, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Tiga nĩ Mwathani ũtwendete mũno, tũngĩrĩ gũthira woi kũninũkio biũ. Tiga nĩ Mwathani ũtwendete mũno, tũngĩrĩ gũthira woi kũninũkio biũ. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ciama na morirũ cirĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkia, na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Ciama na morirũ cirĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkia, na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Tũrĩ a ngoro nene tũtitũgũgagio o marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai. Tũrĩ a ngoro nene tũtitũgũgagio o marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ngai angiuria mbura kũndũ rũgũrĩ-inĩ, ĩterere omere bũthi nĩ woneka. Ngai angiuria mbura kũndũ rũgũrĩ-inĩ, ĩterere omere bũthi nĩ woneka. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga. Etagwo Dennis Mutara, Rwĩmbo rwĩtagwo Tũrĩ a Ngai na rwatũkinyĩria wega thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 33. Tũkwenda kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mũrĩithi, nake atwĩre kwa ũrĩa gũikarire nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo. Wa mbere nĩ kĩguo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Kenya, na kĩguo gĩkĩ kĩgũmĩire andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa gũgwĩtwo mĩena ya downtown Grogon, kũrĩa Riverside mĩena ĩyo. Andũ arĩa mũno makĩria makoragwo maigĩte indo basement nĩ mekorete hatĩka-inĩ Nairobi, Grogon, Kirinyaga Road, kũu nĩguo gũkoretwo gũikarĩte. Kuma hau kiumia gĩkĩ nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa hamwe wa ODM oro ũndũ ũmwe na UDA, na kũragĩcirĩrwo maũndũ marĩa megwĩtwo 10 point agenda iria iracokire kũmenererio nĩ Edwin Sifuna, James Orengo na akina Babu Owino. Na andũ acio merĩgĩte gũcemania mwaka ũrathirire nĩ maraheirwo amemba ana ana makorwo magĩcemania na kũrora maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Mũgavana wa Embu etagwo Cecily Mbarire nĩ aronekire agĩcokanĩrĩra na president akĩmwĩra ahutie ciĩgiĩ 2/3 gender rule. Macio nĩ ma kũrĩa kwa ODM na UDA kana Kenya Kwanza na ODM. Na kũrĩa kwa DCP nĩ kũronekana kũrĩ na kanegene thutha wa mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa Kirinyaga etagwo Njeri Maina aka Gaceri na Cleo Malala kana Cleophas Malala gũkorwo makĩonekana gũikanĩria ciugo. Kũrerĩkana atĩ Cleo Malala nĩ erĩgĩte gũcemania na andũ kũrĩa mũkawa-inĩ ũmwe Murang'a na magĩkorwo magĩcira maũndũ marĩa megũkorwo magĩka. Macio nĩmo marĩ kuo. Nayo IPRA nĩ yanĩrĩire atĩ matikuongerera maguta kana matikuongerera bei ya maguta kũringana na ũrĩa gũgĩikarĩte. Ngũkorwo ngĩgũtarĩria ndeto icio ciĩgiĩ maguta rĩu marakinyia mbeca cigana ũgĩkinyĩrĩra mũthenya wa ira. Na rĩu gũkũ Mombatha nĩ petrol nĩ 175, diesel nĩ 163, maguta tawa nĩ 149, Nairobi nĩ 178 super, diesel nĩ 166, nakuo kana kerosene kana maguta ma tawa nĩ ciringi 152. Gatirĩ kĩndũ kana gũtirĩ bei ĩracenjia oro na hanini. Reke tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mũrĩithi. Mũrĩithi. Yes, Jeff Kuria. Johnson Mũrĩithi. Ndakwaigua Jeff Kuria. Kũhana atĩa Kirinyaga, andũ mabana atĩa? Kirinyaga gũtirĩ na ũru. Ehe. Kirinyaga county 020 ĩtirĩ na ũru. Ĩĩ. Nĩ kũraurĩte thikũ cigana bau na bau thutha na bau mbura nĩ yambĩte kũborera. Twetereire yure rĩngĩ. Gũtirĩ kũraura mbura kũrĩa thikũ ithatũ. Ĩĩ. Na tũkĩrĩ o kuo gũkũ tũkĩroragĩra na kũiguĩra ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. O rĩu gĩthurano gĩtigarĩtie makĩria ya mwaka ũmwe. Very good. Rĩu tũkwamba kũrora rĩrĩ. Yes. Maũndũ merĩ ndĩraiguĩte ũkĩ highlight. Yes. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa njohi. Yes. Wendia wa njohi ũrĩa ndaiguĩte gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na andũ maabitha a borithi marohia andũ magĩthiĩ kũnyua njohi. Okay. Ũhoro ũcio no ũtuĩre kana nĩ wathirire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Okay. Andũ nĩ maraiyagwo mũno kũu, ngari igakũrwo, kanitha ikarũkio. Kanitha ikĩiywo, exactly. Ĩĩ, maũndũ macio makinyĩte kũ Kirinyaga? So far tũkĩambĩrĩria na ciĩgiĩ ũgitĩri. Ehe. Tũkĩanjĩrĩria na ciĩgiĩ ũgitĩri. Ĩĩ. Ũkĩririkanaga bena ngari ĩrĩgĩte gũkorwo ĩkũrĩtwo ciuma ciothe thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũthambĩ nĩ Kirinyaga Central. Yes. Na after 1 week be ngari ĩngĩ yakũrirwo spare part mũthemba o ũguo ĩyo yakũrirwo kũrĩa kari-inĩ o Kirinyaga Central. Yes. Nĩ ũici ũterĩgĩte kuoneka ona andũ marĩ na nganja rita rĩa mbere rĩrĩa ngari ĩrĩa makĩria ciringi mirioni 35 yakorirwo ĩgĩkũrwo kuma spare part ciothe na mĩkora ĩkĩingĩrĩra igũrũ. Yes. Na ĩgĩcoka ĩgĩthara tondũ yarĩ na ngari igĩrĩ, ĩmwe yarĩ ya gwĩkĩra spare part na ĩngĩ nayo yarĩ ya gũkorwo marũgamĩrĩre nĩgetha wĩra ũcio ũrutwo. Na mwene mũciĩ akĩnduragwo kana akĩgonio na agĩcoka kũiguĩra thibitarĩ. Yes. After 1 week ũndũ nĩ wecokerire kare-inĩ, no mwene kũu gwake gwakorirwo gũkĩingĩrwo we ndanaigua. Yes. Onake ekuagĩra nonga aikĩirwo ndawa ĩyo tondũ no kuo akorire ngari bau nja. Yes. Ĩkomete ĩrĩ ta nguru ũrĩa ĩkomaga. Ĩĩ. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe erĩgĩte gũkorwo akĩnyitwo. Ona thengia gũkorwo komanda wa mbũtũ ya borithi etagwo ĩkaine ta Mohamed Njire ugĩte no marathiĩ na mbere na gũthuthuria hamwe na DCI. Koguo macio nĩ maũndũ mamwe marĩa makoretwo mogitĩri makĩreta thĩna. Na kwĩna rĩu mwena wĩtagwo Karĩti, mwena wa Ndia, kũu kũiyĩtwo gũtirĩ kanitha ona ĩmwe ĩtenjie, kanitha ciothe nĩ iyĩtwo na gũtimenyekaga aici aya makoragwo makiuma nakũ, tondũ maiyaga o mathaa ma ũtukũ. Marĩkia kanitha, arĩa maingĩra thĩinĩ wa kanitha icio makoragwo makĩiya speakers cia kanitha. Ti kanitha nini, ti kanitha nene, kanitha ciothe kuma mwena wa Kĩangwacĩ gũthiĩ Kamoro, Karĩti, mwena ũcio nginyagia Karĩma, kũndũ kũu nĩ kũiyĩtwo na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono. Kũbago kwa ũgitĩri gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kuma mathaa-inĩ ma ũtukũ nginyagia mathaa-inĩ ma mũthenya. Ũrĩa mbũtũ ya borithi ĩkaga kana ũrĩa yugaga yo no ĩreka ũthuthuria, ũthuthuria ũtakĩũĩ mũico mũico ũgakorwo ũkĩrĩkĩrĩria kũ. Ũhoro wĩgiĩ njovi, njovi nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyuo. Njovi nĩ reke twarie ũhoro wa manjovi nĩ ta yacokire, tondũ barĩa marĩ na thĩna mũno twambire tũgĩkora bandũ bena thĩna mũno nĩ barĩa ũkĩonaga mũbaka-inĩ wa Embu na Kĩrĩnyaga, bandũ bendagĩrio cang'a na njovi ĩno ĩngĩ ĩrugagĩrwo o bau. Ũkona atĩ tondũ arĩa maumĩte mwena wa Embu, andũ aingĩ a Kĩrĩnyaga makĩria mwena ũyũ wa Gĩcũgũ mathiaga kũnyuĩra njovi bau. Bena mũtumia ũmwe twakinya bau atwĩrire atĩ njovi ĩnyuagĩrwo bau, ũngĩaga kũrĩba ũkũbũrwo na kũrĩ ũndũ wekire gĩcuma kĩu ũgakunũka kwa rũĩ. Nĩ ũririkana twarutire mũndũrũme ũmwe no nĩerĩgĩte gũkorwo agĩthikwo, mũndũ ũrĩa wa mĩaka 40 ũrĩa wa exactly ũcio akuamĩte na ũrĩa mendaga mbeca nĩgetha makorwo makĩmũruta rũĩ. Nĩonekanire thutha wa gwethana nake thutha wa wiki ĩmwe, no ona atathikĩtwo tũgĩcoka tũkĩona mwĩrĩ ũngĩ. Koguo bena njovi ĩkoragwo ĩkĩrugĩrwo rũĩ-inĩ rwa Rũpingasi, rũikaria Rũpingasi njũkĩ-inĩ kĩmwena kĩu, tondũ mwena ũyũ wa Kĩrĩnyaga gũtirĩ na njovi nyingĩ, magathiĩ kũnyuĩra bau. To njovi mũthemba ũcio ĩrugagĩrwo bau ya cang'a, nginyagia ici ingĩ cia gwĩthondekera nĩ ikoretwo ikuo na njĩra nene mũno. Angĩ kũrĩ angĩ makuaga ndĩrĩ thĩna ta ũrĩa warĩ wonekete gũkũ hĩndĩ ya Kangai nĩ gũkorwo atĩ andũ makuire vamwe me mothe. No nĩ still no gũkuaga andũ kidogo kidogo, nĩkuo ũkaigua mũndũ mũna nĩonganio bandũ bana, ũngĩ nĩonganio bakuhĩ na kĩrabu. Rĩu borithi ĩkauga tweterere ũthuthuria kana postmortem. Twarie ũhoro wa manjovi ĩyo nĩ yacokire na nĩ ĩkoragwo ĩcokete na njĩra mũno, nĩ njovi ici cia gwĩthondekera, ti njovi ici, ti njovi iria njega, nĩ ici ite njega. Macio nĩmo mathĩna marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Harĩ mũirĩtu wĩrĩgĩte kuonekana akuĩrĩre mwena ũcio, cira wake wakinyire kũ kana gwathire atĩa? Halo? Ũrĩa atĩrĩrĩ, he mũirĩtu wĩrĩgĩte kuonekana akuĩrĩre mwena ũcio. Alo. Mũirĩtu ũcio ũhoro wake wakinyire kũ? Mũirĩtu ũcio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kwamenyekana nĩkĩ kĩathiaga na mbere. Ũyũ nĩ mwarimũ ũrĩa arakuire mũthenya ũngĩ. Nginyagia kwĩ ibinda rĩrĩ mwarimũ ti mũthike. Mũthenya wa ira, tondũ mwarimũ ũyũ wa mĩaka 48 arathomithagia cukuru wa Ithiga rĩa Njũkĩ, na mũthenya wa Jumatatũ nĩokire akĩaga no gũtuĩkaga oirwo nĩ mũrata wake. Mũrata wake aikaraga mwena ũrĩa wa Nguci, na mwĩrĩ wake wonekanire ũretetwo mwena ũyũ ũngĩ wa kũndũ kũĩkaine ta Mũgumo-inĩ. Mũgumo-inĩ bakuhĩ na mwena wa Kĩmbĩmbĩ. Gũtuĩkaga mũrata ũyũ wake mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ahũrĩire ithe mũmũciari na akĩmwĩra oke agĩre mwĩrĩ wa mũirĩtu wake. Nĩ kwamenyekete mũndũ ũyũ nĩ mũrata wake, na mũthenya wa ira arimũ ma Kuppet nĩ marathire nĩ maracomire nginyagia police station ya Wanguru, makĩenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũyũ akorwo atekũnyitwo. Arimũ aya mena marakara kana aikari mena marakara tondũ kũratuĩka mwanake ũyũ aro gũkũ na nĩ arakorwo akĩbũthĩra nginyagia mbica thimũ ya mũirĩtu ũyũ, ona rĩngĩ agathiĩ kũruta mbeca. Koguo Kũratuĩka nĩ aroneka Kĩmbĩmbĩ agacoka akoneka ngurubani no mbutu ya borithi tondũ tũrĩkanire thĩ bau na hamwe na arimũ acio a KUPPET marĩa maraugire gũtigathika no ũkorwo Betty Wanjiru wa Nyaga ũrĩa warĩ mwarimũ wa ithiga rĩa njũkĩ mwena ũrĩa wa Mũrindũ kokorwo ndaga gũkorwo suspect ndagakorwo anyitĩtwo tondũ atanyĩtwo gũgakorwo agĩthikwo mũthenya wa Jumaine matigetĩkĩra athike nĩgetha mũndũ ũcio akorwo anyitĩtwo no borithi nacio nĩ irageririe kũmerethera iramera atĩ kumana na gĩkuũ gĩake kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere na gũthuthuria marĩa matenenda kũ disclose tondũ kũrĩa oragĩirwo kũrĩa mwena ũrĩa wa Ngucĩ aikari nĩ macokire magĩthiĩ magĩcina kũu na nĩkuo kwarĩ na thakame kũrĩa oragĩirwo makaugaga evidence mũno irathiĩ na mbere gũkorwo igĩcokanĩrĩrio nĩgetha mũndũrũme ũyũ aikio ngono ndagatuĩke nĩ ekũrĩra. Koguo nĩ maranyitanĩire kana no kĩrĩa kĩgũnginya ndagĩka ĩno arimũ marauga matigathiĩ ndagathikwo mũndũ ũcio atemũnyite no andũ no ũkorwo agĩtuĩkire mbica yake nĩ yacakirĩtwo nĩgetha arĩa mũndũrũme ũcio na ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ mũratawe akorwo agĩikio ngono. Okay. Yes. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ ũteti naguo nĩ ndĩronire gavana rĩ kana gavana akiuga atĩ kĩama kĩa DCP atongoria ao nĩ makoretwo makĩonekana magĩthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi ũtukũ na ningĩ nĩ tuonete ũrĩa warĩ woman rep akĩaria. Ũteti naguo wĩikaire atĩa kũrĩa iregariũra atĩa kũu? Ũteti rĩu nĩ bĩndĩ ateti marathiĩ na mbere na kwĩbanga na kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Yes. Maita maingĩ rĩrĩa gavana akorwo agĩthiĩ mĩcemanio ta mũthenya wa iyo arĩ mũcemanio mwena wa Kamoro. Kamoro nĩ wa Ndia Karĩki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na nĩ akorirwo akiuga ateti amwe makoragwo me opposition mũthenya ũtukũ na ũtukũ rĩu magathiĩ gũcera kũrĩa thingira ũiregera nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩrekerwo naguo na njĩra nene na nĩ akoragwo maita maingĩ akiuga ona mũthenya ũcio nĩ wacokerire rĩngĩ atĩ gũthiĩ we ndangĩthiĩ wa Munyoro nĩ akoretwo agĩcokera ũguo maita maingĩ tondũ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ Gachagua ndagakorwo akĩrũgama na ũndũ ũcio naguo nĩ ũkoragwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria aya angĩ makoragwo mwena wa Gachagua tondũ maita maingĩ maugaga nĩ kũbenania arabenania ona gũthiĩ State House macio nĩ mabeni nowe akiugaga akĩnyitaga mbaru William Ruto. Yes. Mwena ũyũ ũngĩ naguo ũrĩa warĩ women rep wa Kirinyaga wa Ngũi Ngirici na ũrĩa metĩtie gĩturwa kĩa ũngavana na Waigũrũ ririkanaga Wangũi arĩ na kura 106 something 103,000 nake Waigũrũ arĩ na 113,000. Nĩ araugire 2027 nĩ agakorwo agĩtia gĩturwa kĩa 2027 nĩ agakorwo agĩtia gĩturwa kĩa ũngavana. Yes. Na indication ciake rĩu ironania agakorwo agĩthiĩ kana abata gũgakorwo agĩthiĩ warĩ warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ Gachagua na kĩama kĩa DCP. Ũũ nĩ ũndũ wa gũkorwo wiki-inĩ ĩno gatagatĩ kwĩna ma MCA 10 Yes. makoragwo mwena wa county assembly ya Kirinyaga na nĩ marathire kwa Munyoro marathire kwa ũrĩa wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na marakĩamũkĩrwo nĩ ũndũ gũthiĩ kwa gũtĩna nĩronio gũtĩna korwo gũkĩamũkĩrwo wega mũno tondũ kũratuĩkire kwarĩ na mũcemanio wa thiri warĩ mwena wa Murang'a na Cleopas Marara nĩ women rep wa gũkũ na ũndũ ũcio nginyagia thĩinĩ wa ng'enda noguo ũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio na njĩra nene no indication cia ironania wa Ngũi Ngirici no akorwo agĩthiĩ mwena ũcio nĩ gũkorwo arĩa mathire acio ma MCA 10 makoragwo makĩmũnyita mbaru tondũ mũthenya wa ira rĩrĩa ararĩ mwena wa Mũrindũ kwagĩcoka gũka mwena wa Kangai arakorirwo akĩnyita ũgeni nĩ ũrĩa ũmwe wathiĩte nĩ MCA wa Kangai na arekĩrĩte ngobia ya DCP. Yes. Koguo ĩronania tayari ũcio nĩ ũmwe kana nĩ ta andũ make mathiĩte tondũ ona kũratuĩka nĩ ta mabeanire ndũmĩrĩri e thutha. Rĩu ũndũ ũyũ no ũkorwo ũkĩreta ũrugarĩ tondũ arĩa mararĩ kuo na marĩa makoretwo makĩonana na mũnini wa mũtongoria ũrĩa arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kuma rĩrĩa akorirwo akĩingatwo thĩinĩ wa gĩturwa gĩake kũrĩ angĩ kũrĩ arĩa matũrĩte nake rĩu no nginya gwakorwo kwĩna ũrugarĩ tondũ kũrerwo gwakorwo gĩthurano gĩgakorwo kĩa DCP Gĩgakorwo kĩa haki. Koguo no kũgĩe nĩkĩo ũraigua kwĩna kĩũrugarĩ kĩu kĩrathiĩ na mbere. Na gwatuĩkĩte amwe magakorwo makĩheo kana meciragia mahota gũgakorwo makĩheo tigiti ĩyo mategũthiĩ nomination. Koguo nĩkĩo kwĩna ũrugarĩ ũcio wa kĩũteti. Okay. Na women rep, former women rep arakorirwo akiuga tiwe arauga rĩu this time nĩ inyuĩ mũkũmwĩra kũrĩa gũthiĩ, mũkũmwĩra tondũ ndĩndĩ mbere ũririkanaga athiĩte na kĩama na independent, rĩu no rĩu arenda kũthiĩ arauga kũrĩa rũĩ rũrathiĩ, gwĩciria nĩ ũigĩtio akiuga agũthiĩ kũrĩa rũĩ rũrathiĩ. That is rĩu nĩguo ciaca cikarĩte na gũkũ no kũrathiĩ na mbere na kwĩbangwo na gũkũ thĩ. Yes. Yes. Thengiũ mũno, nĩ tũgũkĩaria gwĩkinya rũciũ kĩnjĩra ũrĩa kũragĩthiĩ. Asante. Na ũkĩngeithanĩre kũu Kĩrĩnyaga gĩothe. Asante sana. Ona kĩama kĩa Jubilee by the way nĩ ngũkũria nĩ gũkwĩra ona marĩ na obici. Yes. Na metereire matiang'io kĩama bingũrĩre tondũ kwĩna rĩu kwĩna ma ngurubu maingĩ. Nĩ gũkĩte nginya Jack Teknolojia nĩ okĩte mũthenya ũngĩ arĩ mũnini wa mwandĩki gũkũ marĩ na chairman wa kĩama kĩa Jubilee. Koguo ũteti rĩu nĩ ũronekana rĩu kuma ihinda rĩrĩ gũthiriragia hĩndĩ ya gĩthurano maũndũ maingĩ nĩ megũkorwo makĩoneka. Gũkorwo kwĩna thama, angĩ magathiĩ, angĩ magoka ũũ, angĩ ũrona hata mataranagĩria makaranĩria. Ũguo rĩu ũteti nĩ ũkĩ ũrĩa ũthiaga mbere ya gĩthurano kĩnene gĩkinyĩte. Okay, thank you very much my brother. Asante, shukran. Thank you, thank you, thank you, thank you. Rĩu nĩ thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 10. Kenya ngũthomere marĩa maharĩrĩirio wega nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kana nĩ andĩki witũ wa mohoro matongoretio nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra, ikĩhanda wega thaa 1 cia ũtukũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa 1 cia ũtukũ. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ kĩa maĩ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Thirikari nene na thirikari cia matũra kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa kwaga kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku ya kũhotomia mogwati. Na macindano ma Safari Rally gũtirihwo mwena wa Naivasha, onjoria makĩrahĩra kũgacĩra kwa wonjoria na njĩra nene arĩa marekinyĩtie kũu nĩ ta andũ 500,000. Macio nĩ mangĩ maingĩ ona ciahanda wega thaa 1 cia ũtukũ na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũraciaracio nĩ mũtu, niĩ nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ, mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiũmba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe, rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira, ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra, na ndwoyagĩrwo njũgũ makengwĩre, umaga kũrĩ Ngai ũcio ũrĩ muoyo, menyerera ũkĩrwara mangũ ndũkanangwatie. icio tigai gũkĩria thome mũtigatũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na tikwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhethire. Rukamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjurĩ nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetha thamaki atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. Etagwo Joseph Kamaro atongoria na inyuĩ itugĩ na rwatũkinyĩria wega cihandĩte kana watũkinyĩria wega itigarĩtie oro ndagĩka ithatũ nĩgetha cihande thaa ĩmwe cia ũtukũ. Ndũmĩrĩri cianyu ndĩraciamũkĩra haha moja kwa moja. Mũndũ ũgwĩtwo Stephen Gamba kuma Kĩrengero Subukia orauga nĩ hega. Nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũngĩ ũguo tũgũkĩaria na thikĩrĩria aitũ tũkĩmenye kwa ũrĩa gũikarĩte njamba wa makutano ma Sagana. Thank you very much nĩ tondũ wa gũtwarĩria ũmũthĩ. Gũtikĩrĩ Sunday na Sunday nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ tũtigĩtie rĩu ngwĩciria nĩ wiki ĩmwe twatigaria nĩgetha maũndũ makĩagĩre na ndagĩka ici itigarĩte mũthikĩrĩria tũgũkorwo nĩngũkorwo ngĩthoma messages iria cirĩ gũkũ gwa 22989 nĩ irathiĩ na mbere na gũka ũhoro wĩgiĩ kũrĩa gwitũ matũra-inĩ ũrĩa gũikaire. No gũthoma tu messages ici tũgĩcoke tũthomerwo mohoro na njĩra njega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũgo wa Ithira. Hi, okay, Philip wa Njogo mwena wa Mau Summit, geithĩka mũno Jeff, tutwarane hamwe nawe. Kagenyua marĩ marĩ kuma Sharagita Nyandarua County twĩkuo sana. Mustafa wa Ngarariga, thank you very very much. Jeff, gũkũ gwitũ njohi no yaingĩhire mũno na njohi yaingĩha ndĩthiraga, tũgeretie kũripota gwa borithi ndĩthiraga. Ũnyui wa bangi na ũnyui wa njohi nĩ waingĩhire mũno na ũingĩhagio nĩ tondũ maabitha a borithi nĩ magĩraga mbeca o hwainĩ o hwainĩ. Ngogoyo, okay, mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre kuma Kindaruma, thank you. Ken Munyua kuma Mwea Thiba, geithĩka sana. Ndũmĩrĩri ciaku nĩ ciatũkinyĩra moja kwa moja ũguo karibu sana. Mustafa wa Ngarariga, ngeithanĩria mũno. Mitambo nĩ yora, ndũnanjĩra nĩ kũ mitambo yora mũthuri, no tũkene. Sami Mabungo na kusikiza sana kutoka Kirinyaga County. Mũndũ ũgwĩtwo Philip Thank you very much. Ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Na andũ a kuma kũrĩa diaspora nĩ Rũngai onao marauga nĩ maratũthikĩrĩria wega. Harĩa ũngĩkorwo ũrĩ no ũtwĩre nĩ atĩa, kana kwanyu nĩ kurĩte, nĩ mũhandĩte, gũikaire atĩa gũkũ Nairobi nokuo kũrarĩ na mbura. Ndakwĩra rĩu mbara cia mabũrũri ma kana bũrũri wa Iran oro ũndũ ũmwe na Israel na America ĩkoretwo ĩgĩthiĩte na mbere, na tũgĩetereire gũkĩona ũrĩa gũgĩthiĩ tondũ mabũrũri maingĩ matirĩ na maguta tondũ wa mbara ĩyo ĩkĩrehete mathĩna. Nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda etagwo Robert Kyagulanyi kana Bobi Wine, mũico mũico nĩ arandĩkire ndũmĩrĩri kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na arauga nĩ ekwamba kwehera bũrũri-inĩ ũcio ambe athiĩ, nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩethwo nĩ maabitha mbũtũ ya mbirarũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda, na nĩ arona ta mbara ĩyo yake ĩgũkorwo ĩtakĩrĩ njega, ũguo nĩ arambire kwehera bũrũri-inĩ wa Uganda kwa ihinda rĩtoĩkaine ũrĩa rĩigana. Twambe tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra arĩ thaa 1 cia ũtukũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩiyũro ya kĩguũ gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Thirikari nene na thirikari cia matũũra kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa kwaga kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya kũhotomia mogwati. Na macindano ma Safari Rally nĩ matirihirwo mwena wa Naivasha, onjoria makĩraha kũgacĩra kwa wonjoria. Maĩ nĩ mokire ũtukũ mathaa ma thaa 8 ũguo tũkũĩ nĩ megũthiĩ, no maĩ macio mathiĩ na mbere na kũingĩha na kũingĩha na kũingĩha thinacara nginyu maturutire nyũmba ona kacai tũtinanyua. Drainage imeziba, tunaomba serikali tusaidie. Hatujaona hata mbunge wetu MC, hatujamuona, watakuja kutafuta kura next year. No ngiuge thirikari ĩgĩe na njĩra ya kũrora especially andũ acio marĩ kũrĩa rũĩ-inĩ, meherio kũrĩa rũĩ-inĩ na maheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndanoka gũkũ Safari Rally kuma 2021 ndũrĩte gũkũ no ndirĩ ndona ta ĩno. Tuthibitisha harambee. Jeff Muga wa Waithĩra. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ĩthiranĩte. Nginyagia rĩu andũ 66 nĩo makuĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 kumana na mĩiyũro ya kĩguũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na thirikari yugĩte kaunti 37 nĩcio igũmĩirwo nĩ mĩiyũro ya kĩguũ hamwe na matuĩka ma tĩri gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa kaunti 18 cihutĩtio nĩ thĩna ũcio na njĩra nene, na nginyagia rĩu andũ 9 matirĩ maronekana. Oro rĩrĩ mĩciĩ 12,338 ĩhobanĩirio nĩ mũiyũro wa kĩguũ. Na torĩa Jathan Kamau aratarĩria, kaunti ya Nairobi nĩyo yandĩkithĩtie ikuũ iria nyingĩ hamwe na mwanangĩko mũnene wa biacara cia andũ, kũrĩa onjoria mwena wa Grogon matũngĩtio igũtha rĩrĩa inene. Kũringana na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune, andũ 13 arĩa marahatĩte ngari-inĩ mũthemba wa matatũ rĩrĩa kwarĩ na mwaraho wa maĩ mwena wa Bunyara gũkũ Nairobi nĩ marahonokirio. Onacio ciana 2 cirahonokirio thĩinĩ wa nyũmba yao ĩrĩa ĩraihũrĩtwo nĩ maĩ. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yugĩte matũũra 37 gũkũ bũrũri-inĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mbura ya mũiyũro. Mamwe ma matũũra macio nĩ Eastlands, Nairobi West, Mathare, Korogocho na Lakisama, mothe me gũkũ Nairobi, kũrĩa andũ a matũũra macio maikaraga hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi River. Maya mahianĩkĩte gũkũ na onjoria mwena wa Yaya Center na Grogon. Maya mahianĩkĩte gũkũ na onjoria mwena wa Yaya Center na Grogon gũkũ Nairobi maratara hathara thutha wa nyũmba ciao kwarahĩrwo nĩ maĩ. Grogon. Sababu kwa wiki tumekuwa na pigo mara pili. Last week tumekuwa na hii pigo, tena sasa tumekuwa na hii pigo. Kwa hivyo tumepoteza vitu mingi ya mamilioni ya pesa. Tumepata hasara kubwa. Juzi mimi last week nilipoteza magari mawili. Zilisombwa na maji na zikaenda zikaharibika hivyo. Morotete thirikari kumana kwa kuigĩrĩrĩka thutha wa mbura ya mũiyũro ĩrĩa yaurire kiumia kĩhĩtũku. Kama wanaweza watufanyie atulipe juu mali imeharibika. Hii ni mara ya tatu ya pili sasa mali yetu ikiharibika within 1 week, siku 7 haijapita. Kutoa maji kwa mtaro tuoshe vitu zetu. Kama mimi mashini yangu imekunywa maji, ilizama ilienda na maji, iko na hasara ya 40,000 mpaka sasa hii hakuna hata mashini hata moja naweza tumia, na mimi ninalea watoto wangu na hiyo mashini ndio inafanya watoto wanakula. Mpaka sasa niko tu hivi, ona venye nakaa. Rĩu nĩmorĩtie atongoria ao gũkĩra kuma toro na gwethera thĩna ũyũ wa maĩ kĩhonia kĩa gũtũra. Tumepata vitu vyetu zimesombwa na maji tena vile ilivyosombwa last week. So mpaka saa hii hatujaona mtu wa serikali wowote hajafika hapa. Hata ile ilipita last week hatukuona mtu asitoka kwa serikali ama county government. Hawakutembelea sisi hapa. So hatujui sisi ni wa Kenya ama sisi sio wa Kenya. Mbura ĩyo nĩĩtigĩte wanangĩki mũnene wa mĩberethi ya maĩ ya kambuni ya Nairobi Water kũrĩa matigĩtwo na hathara nene na ũigĩrĩrĩki wa kũmĩgathĩka rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Akenya aingĩ maya gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa mũnene thutha wa biacara ciao gũthũkangio nĩ mbura ya munĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Oho ahũri biacara aingĩ maya gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũtahwo angĩkorwo nĩ mararĩ na ngombo mabengi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũthingithia bamĩrĩ nyingĩ na nginyagia ũtonga wa bũrũri. Mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria ndagĩtarĩ Steve Gachie nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio akiuga harĩ bata thirikari nene na thirikari cia matũũra ciarĩre mĩtaratara mĩandũku ya kũng'ethanĩra na mogwati ma mbura ya munĩko. Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Thutha wa magana ma wonjoria kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ gũtũngwo nĩ hathara ya mbura ya munĩko ĩrĩa ĩrĩga kũhobanĩria bũrũri kiumia kĩmwe gĩthiru, bamĩrĩ nyingĩ rĩu cikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa gũte ũboco wao na gũtahwo angĩkorwo kũrĩ na andũ mararĩ na ngombo cia mabengi ma biacara. Ndagĩtarĩ Stephen Gachie nĩwe warĩtie ũũ. Andũ aingĩ nĩ marateire ũmatho wa o mũthenya o mũthenya. Biacara hakuhĩ 10,000 nĩ iradisruptirwo mũciĩ wa Nairobi na biacara nyingĩ mũno matũũra marĩa mangĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kuga hakuhĩ households 200,000 nĩ irateire ũmatho wa o mũthenya o mũthenya. Athiĩte na mbere na kuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa kambuni cia insurance ciage gũkorwo cikĩrĩha andũ amu ti kaingĩ ciĩtĩkĩraga kũrĩha hathara ĩrĩa yumanĩte na maũndũ marĩa andũ matarĩ na ũhoti igũrũ rĩamo. Naguo economy ĩkagũthwo tondũ wa mbere acio nĩ andũ maragĩ contribute harĩ ũkũria wa the economy. Wa gatatũ nĩ tũronire andũ magĩte indo cia mamirioni ma mbeca, especially itũra rĩa Nairobi hakuhĩ o nuthu billion indo both fixed and movable assets. Na ũndũ ũrĩa ũgũtũma hakorwo hena igũthana mũno nĩ atĩ ona arĩa mararĩ na the insurance hihi no mage kũrĩhwo tondũ nĩ ũndũ wa the clause ĩrĩa tũkiugaga ĩtagwo force majeure kana superior force kana act of God. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ namba nene ya Kenya matigĩtwo makĩgeria gũcokereria mĩtũrĩre yao thutha wa mwanangĩko ũrĩa maratũngirio nĩ mbura ĩyo. Mkiangalia ndani kila kitu ishaenda na maji. We could not even go home. We had to save people from outside and even save my workers, so we've slept inside. Gũkĩrĩ ũguo ona ungumania ũkĩrĩkana nĩ ũtemete itemi nene kumana na wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya njĩra cia maĩ ta ũrĩa mũthikabu David Thagana wa kanitha wa Glory Outreach Assembly aratarĩria. Should be a signal that corruption can be very costly, because one of the reasons why the water is flooding in the cities is because some people grabbed areas that were meant for waterways and then they built their own businesses, their own homes, they sold those homes. That's why when the water comes it sweeps people away. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makoretwo makĩhobanĩrio nĩ mĩaraho ya kĩguũ rĩrĩa mbura nene ya thandana kũrĩa rĩu mamenereirie ũtongoria mũũru. Matongoretio nĩ Lucy Wambui, aikari acio nĩ morĩtie atongoria kaunti-inĩ ĩyo mekĩrĩre gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguũ nĩguo kũhotomia hathara ya mĩiyũro ya kĩguũ. Moses Ngigĩ nĩwe waranĩirie nao. Na gũkũ maĩ nĩ mokire kwanjĩrĩria mwendo wa thaa 8 cia ũtukũ, na gũkũ indo nyingĩ nĩ thũkie. Ona andũ aingĩ nĩ mathamĩte mena gũkũ mũgũnda-inĩ ũrĩa watigĩtwo wa Del Monte nĩkuo meyũĩte. Maĩ nĩ mokire ũtukũ mathaa ma thaa 8 ũguo tũkũĩ nĩ megũthiĩ, no maĩ macio mathiĩ na mbere na kũingĩha na kũingĩha na kũingĩha. Rĩu rũcinĩ mathaa ma thinacara ĩtarĩ nginyu matũrutire nyũmba, ona gacai tũtinanyua. Nĩ aikari a itũra rĩa Gĩciĩki Thĩka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria ũrĩa marakoretwo mahobanĩrio nĩ maĩ ma mũiyũro, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo o mwaka rĩrĩa mbura yaringa. Rĩu makiuga nĩ maretha metherwo kĩhonia gĩa gũtũra. Maĩ moka tũkaraho tũrĩa twĩ haha nĩ tũnini mũno tũtingĩhĩtũkia maĩ, so maĩ marokĩra igũrũ marĩa mangĩ magacoka na thutha magathiĩ mĩciĩ ya andũ. Matiumĩte mĩciĩ for some time. Tũtirĩ na handũ ha kũgerera, tũrathiĩ 8 kilometers kuma mwena ũyũ tũgathiĩ na bikibiki mwena ũrĩa ũngĩ. Ona matũra ma Juja Farm Juja, Bosnia, Mwĩhoko, Gĩthũrai Iroiro no gũkoretwo na mũiyũro wa maĩ rĩrĩa mbura yaura. Aikari makĩenda thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ na nĩgetha kũrigĩrĩria mwaraho ũyũ. Na mathĩna maya mothe maumanĩte na gũkorwo atĩ thirikari citũ kana atongoria aitũ matikoretwo magĩ prioritize ũhoro wa emergency. Korwo tondũ o mwaka wa kĩgĩna nĩ gũthondekagwo budget ya emergency, no mbeca icio ndimenyaga kũrĩa ithiaga. Korwo mbeca icio nĩ prioritize cithondeke waterways kana njĩra cia gũte maĩ ma mũiyũro na ma gĩko, mathĩna maya mothe matingĩtũkora. Thaa ici ũguo tũraria andũ aingĩ nĩ mathamĩte, angĩ nĩ mararigwo mekũrora nakũ tondũ maĩ me mĩciĩ-inĩ kwao. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atongoria aitũ makorwo mena ũmũndũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka hamwe na mĩaraho ya kĩguũ macũngagĩrwo gũthama hĩndĩ ĩrĩa mbura nene yaura o makĩhokaga ũteithio kuma kũrĩ thirikari. No macũngĩrĩra andũ acio gũtirĩ ũteithio mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari, kũrĩa amwe ao magũmagĩrwo nĩ ũkĩa mũnene kuona mĩgũnda yao ndĩcokaga gũikarĩka rĩngĩ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, thirikari nĩ yũrĩtio yarĩre mĩtaratara mĩandũku ya kũgitĩra mogwati marĩa maumanaga na mbura nene, kũrĩa nao arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa gũikũrũkĩrĩru morĩtio maikarage mehũgĩte. Hĩndĩ ya mbura nene gũkũ bũrũri-inĩ kũgĩaga matuĩka na mwaraho wa maĩ makĩria kũrĩ arĩa maikaraga hakuhĩ na njũĩ. Kaũntĩ-inĩ ya Murang'a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na Kangĩma nĩ kũmwe kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka, mwena wa Maragwa gũkagũmĩrwo nĩ kwaraha kwa maĩ. Gũkũ gwakwa nĩ kwagĩire na ituĩka, ndaiguire o kĩmũrurumo no ngĩcoka gũkĩra nĩguo ndakorire nĩ ituĩka, ituĩka inene biũ tondũ rĩakuire nginya kiugũ kĩa ng'ombe na rĩgĩkua indo nyingĩ. No na thengia wa maya mothe arĩa mahutĩtio mathing'agĩrĩrio gũthama no ĩndĩ thirikari nene ona kana cia kaunti iticokaga kũmaririkana. Hii mzigo imekuwa imenilalia peke yangu. Hawa wananchi saa yote nafikiria wako pale kanisani. I don't have any solution, but I thank this government because it's a proactive government, it's a government that is available, which is very critical. Kama serikali kupitia wizara ya special program tutafika na report kwa ofisi sawasawa, na tutarudi kabla ya muda ambao sio mrefu kuhakikisha kwamba familia zile zote zimeathirika zimepata usaidizi. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Samuel Gathang'a kũũria mũingĩ kwĩmenyerera. Rĩtana rĩakwa nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ kũrĩa gũkuhĩrĩirie maĩ-inĩ, tondũ mũsimu nĩ mũsimu wa mbura na nĩ mũsimu tuonete mathĩna maingĩ mũno, andũ magĩkuo na maĩ, andũ magĩkorwo na mathĩna ma kũgĩa na matuĩka. No ngiuge thirikari ĩgĩe na njĩra ya kũrora especially andũ acio marĩ kũrĩa rũĩ-inĩ, meherio kũrĩa rũĩ-inĩ na maheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na thirikari ĩrore nĩ atĩa ĩbatiĩ gwĩka nĩ tondũ wa kũgitĩra Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa na ena thĩna mũingĩ mũno. Koguo andũ acio nĩ tũmarore ihinda rĩrĩ rĩa mbura. No njuge atĩrĩ, na inyuĩ mwĩ kũrĩa rũĩ-inĩ nĩ wega kumĩra kũrĩa rũĩ-inĩ kũrĩa mũrona matuĩku nĩ megũtũkorerera, twĩtĩkĩre kwambata gũkũ rũgongo-inĩ, nayo thirikari citũ cia kaunti, macibũ na arĩa angĩ twĩtĩkĩre kũhe andũ a handũ mangĩikara na mangĩgĩa na safety. Onake Johnson Mũkuha ũrĩa nĩwe speaker mbunge-inĩ ya Murang'a nĩaikĩtie rĩtana rĩrĩ. Gĩthomo gĩakwa nĩ engineering, no njuge ti Ngai atũheire kũndũ kũu nĩ rĩmwe twakaga tũkaga kũrora mĩena ĩrĩa tũgaikara kĩanda hũgũrũrũ-inĩ mũno na ituĩka rĩoka rĩgatũkora kũu. No kĩre mũkana kũrĩ andũ othe, geria gwaka rũgongo hanini na engineer county mekuo mangĩgũteithia harĩa ũngĩona nĩ ũkwenda indo ta retainers. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩranĩra kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya kũgitĩra mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura ya munĩko, ĩndĩ icigo imwe no ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩiyũro ĩyo. Na ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria, Akenya maugĩte njĩra cia kwerekeria maĩ ma kĩguũ ingĩakwo wega ĩyo noyo ĩngĩkorwo ĩrĩ kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thĩna ũcio. Rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, matũũra mamwe oro ũndũ ũmwe na mataũni mamwe makoretwo matekũhota kwĩrica morũrũ ma mwaraho, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene oro ũndũ ũmwe na ikuũ. Hivi venye wakazi wamejifanyia, hii si suluhisho ya kudumu. Serikali ya kaunti iweze kututengenezea drainage zenyewe, iweze kuweka mitaro kokoto, iweze kukorogewa, iweke culvert na itengeneze na mawe. Tumeona mafuriko makubwa. Maji iliingia ndani, gari zangu zikaziba maji. I mean, there was a lot of damage done yesterday. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere icigo itiganĩte gũkorwo ikĩarahĩrwo, amu ta mĩaka 2 mĩhĩtũku gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari nĩ mahutirio nĩ mwaraho, amwe ao makiumania ona gũthamio kwao. Ĩ hihi harĩ maya mothe thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩkoragwo ĩharĩirie kũng'ethanĩra na hathara ya mwaraho? Ica ikuhĩ thutha wa taũni ya Nairobi kũhutio na njĩra nene, President William Ruto nĩ ararutire mwerekera wake. The government is assisting the displaced families by providing immediate relief through the State Department for Special Programs and partners like Kenya Red Cross by providing temporary shelters in churches, in schools. Kaunti-inĩ ya Kajiado, MCA wa wodi ya Ololua Eligor nĩ aratongoririe mĩhang'o-inĩ ya wenji wa mĩtaro ya maĩ kũrĩa kũrarahĩte, gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari. We are still pushing for a long-term solution, either cabro ama tarmac that will come with drainage. With that we'll be able to sort out the issue ya maji kuingia kwa manyumba za watu ambayo imekuwa ni kero kwa muda mrefu sana na kwa miaka mingi. Sisi maji ilikuwa inatubeba na tukwa na miundo msingi ambayo ni mbovu sana, na tumekuwa tukilia na kuteta mara mingi kwa maji inatubeba na hakuna mtu amekuwa akisikia kilio chetu. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ũkoretwo arĩ mũtugo wa Kenya kũnyitanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mathĩna mũno makĩria ma ng'aragu na mĩiyũro ya kĩguũ, na ona rĩu no mathiĩte na mbere na gũteithanĩrĩria na Kenya arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ya kĩguũ na irio hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya gwethana na arĩa makuĩtwo nĩ kĩguũ. Na rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte nĩ rũkoretwo rũkĩamũkĩra indo kuma kũrĩ a Kenya iria cia gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ĩyo. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbura nene ĩgĩthiĩ na mbere na gũthandana, mwanangĩko no ũthiĩte na mbere na kuonekana na kũhutia mĩtũrĩre ya Kenya makĩria kũrĩa kũrĩ na mbura nene. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ na maitho tũronete. Tũtũngĩtio hathara nene tondũ nginya ta gũkũ gwitũ rĩ kũraiyũire makorobia, ti mbembe ti macani, mothe nĩ makonyeku. Mũgũnda ũyũ ta rĩu ta ithuĩ ona ndiũĩ twatigwo rĩera-inĩ, tũtirĩ mami tũtirĩ baba, no Ngai witũ atũiguĩrĩire tha. Tũtiamenya maĩ marauma na gũkũ kana gũkũ, tũkiuga mbu mwena ũrĩa ũngĩ nao nĩ kũrarĩ maĩ mangĩ maratuĩkĩte nakuo, nakuo mũciĩ ũcio ũngĩ nao nĩ mbu marauga, nao maroereire mburu marokũtũkĩra nĩ tũtũngane handũ harĩ mũnanda gathũngũri igũrũ nĩgetha tũikare, nĩgetha tuone kana nĩ tũkuona ũteithio. Rĩrĩa kwaumĩra mogwati ta maya mũingĩ matũũra-inĩ ndũtigagwo na thutha kũnyitanĩra na aruna ao kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa maramagũmĩra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa Kenya kuma tene. Mary Kariũki nĩ abithaa wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Indo iria tũkoragwo tũkĩheana nĩ indo ta irio cia kũrĩa kana indo cia kũhũthĩra nyũmba ta indo cia gũkomera, mĩrĩngĩti kana indo cia kũrugĩra ta thaburia na thani, na indo icio imwe tũkoragwo tũteithĩrĩirio nĩ aikari o a area iria tũrateithia kana community, na community kaingĩ nĩ matũheaga indo ta nguo cia kwĩhumba iria tũcokaga tũkahe andũ arĩa makoretwo nĩ mathĩna, ona nĩ meanaga nginya ona irio. Matũũra-inĩ marĩa makoretwo mahutĩtio makĩria ta Nairobi, thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra honge itiganĩte kũheana ũteithio kũrĩ mũingĩ. Mwena wa Tetu itũũra-inĩ rĩa Kĩgwandi, mũingĩ wa matũũra maya ũkĩnyitanĩra na bamĩrĩ ya Rake wa Njohi, kamwana karĩa kagũire rũĩ-inĩ rwa Ngura, ũmũthĩ arĩ ndukũ ya kanana, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere gũcarania nako. Na kana kau nĩ tũkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũgetha ta itũũra tũkanyitanĩra, tũgakorwo na divers gũkũ roko, tũgathiĩ kũrĩa rũĩ tũgakorwo tũgĩgetha. Mĩhang'o ĩyo tũmĩrutĩte makĩria ma thikũ 8, mĩhang'o itũ ĩrehete maciaro, na nĩkĩo nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega metĩkĩre gũka kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Ngura. Tũthiĩ tũthiaga rũĩ rũu o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na nĩ tũrugaga haha tũkehotha indo citũ, indo cia kũruga, nginya mbeca. Nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa gwetha mwana ũcio, nĩguo tũrenda gũkorwo mwana ũcio akĩonekana thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Itũũra rĩrĩ andũ nĩ manyitanagĩra rĩrĩa kwagĩa na ũndũ ta ũyũ, rĩrĩa kwagĩa na calamities, kwagĩa na disasters, kwagĩa na mĩtino. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, Inoro hwaĩ-inĩ. Macindano ma Safari Rally ma mwaka ũyũ nĩ matirihĩirwo rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Hell's Gate mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa gũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 3 kũrĩa njorua cia kĩmabũrũri cia ũtwarithia wa ngari cia mahenya cironanagia ũcoberi wacio. Na hĩndĩ ya macindano macio onjoria nĩ marahotire gũthũkũma wega kuona wonjoria nĩ ũragacĩrire amu nĩ kũrarĩ na ũingĩ wa andũ makiuga mena mwĩhoko mũnene atĩ macindano macio no magathiĩ na mbere ona mwaka ũkĩte. Robert Wamaina atũtirihĩre na riboti ĩyo. Thutha wa gũtiriha mahenya ma mũthenya wa ira rũnyanjara-inĩ rwa Roysambu Conservancy gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri gũkũ Naikuru, ũmũthĩ mahenya maya ma ngari cia Safari Rally matinda rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Hell's Gate gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha. Onjoria arĩa mareyumĩrĩtie kũmatha ciringi makiuga matinainũka ũtheri. Njĩtagwo Jeff Wakamu kuma Murang'a. Nĩ hĩndĩ ndanjia wĩra na ũrathiĩ ũkĩongererekaga o ta ũrĩa andũ maraingĩha. Ndĩrendia ma ring. Esther Njoki wa Njirũ, niĩ ndĩ mũikari wa Naikuru na nyandĩkĩtwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, na ũmũthĩ tũkire gũkũ kũ grab opportunity ĩno ya marketing tondũ nĩtũkũmenyaga kwĩna andũ aingĩ megũkorwo mokĩte gũkũ. Kuma kũrĩ biacara ya wendia wa irio, nyũmba cia toro na ũkui, ahũri biacara maugĩte mahenya maya nĩ maracokanĩrĩirie kĩhĩri kĩa andũ na mĩhuko-inĩ ya mũingĩ ũyũ nĩkuo marahocetie nduano ciao cia biacara na gũtirĩ ũtainũkĩte na ciringi yake thengia wa kwĩrorera ikeno cia ngari ikĩhuria ndaka. Nĩtũrona maumĩrĩra megũkorwo me mega tondũ nĩtũhotete kwaranĩria na andũ ngũrani. Apart from andũ gũka gũkenerera, hena andũ aingĩ mũno arĩa mararora bado ũhoro wa wĩigithia. Kwĩna andũ aingĩ mũno me very willing magatũria ciũria na nyumĩte Murang'a ka Gĩthũrai no njũkire gũkũ biacara. Ndanoka gũkũ Safari Rally kuma 2021 ndũrĩte gũkũ no ndirĩ ndona ta ĩno. Maya mothe rĩu arĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũikũrũka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mimi ni driver ya truck na tumefika hapa usiku saa 4, magari hazisongi. Kutoka venye tulikuja hapa sometimes tunatembea na masaa, sasa hatuendi kila pahali, jamu haisongi, imetudhuri sana. Jamu tuliopatana nayo katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru imekuwa ni jamu ya kusikitisha sana. Changamoto tumekumbana nayo leo ilikuwa kubwa sana, kutoka saa 4 usiku mpaka saa hii bado tunapambana na njaa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Hell's Gate Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda, ĩ nĩ ũiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe, o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro, mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro, Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inooro, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro. Rĩu nĩ thaa 1 na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 22. Nĩ tũkwaranĩria nawe ũkĩnjĩre kwanyu gũikaire atĩa. Gũkũ nĩ kwega, nĩ ndĩrona andũ makĩarangia kũrĩa. Nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro, Inooro nĩ Stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro. Ndagĩka ici citigarĩte no tũkorwo tũgĩkĩaria tũkĩigue mawoni maku we na ũgĩtwĩrora kwanyu gũikarĩte tũgĩikara tũrĩ andũ akenu oro na ithuĩ gũkũ kwa Inooro nĩ twendaga kũigua mawoni ma mũingĩ. Ũmũthĩ nĩ Sunday, kwanyu meharĩria nĩ mwambĩtie gũkĩhanda ũteti kwanyu nĩ mũingĩ na bũrũri we ũraũthikĩrĩria ũrathianga atĩa no twende tũgĩkĩaria. Alo. Jeff Kuria. Yes sir. Wĩ thayũ mũthuri? Ndĩ mwega biũ, ndĩ thayũ. Kũhana atĩa? Niĩ onani ndĩ sawa. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wa manake ũguo agĩgĩtwo Samu wa Samtech kuma o haha mwena wa Nakuru Barnabas Naikuru. Naikuru kũhana atĩa? Gũkũ no thayũ mũingĩ. O ta ũrĩa ũĩ atĩ nĩ tũkoretwo na wikendi njega biũ. Ĩĩ ama ya andũ a gũtwarithia ngari me kũu rĩu. Reke ngwĩre. Ehe. Jeff. Yei. Maũndũ marĩa mekĩte Naikuru nĩ mega biũ. Ĩĩ. Tondũ biacara ĩrarĩ njega biũ, rumu ciothe irarĩ full na mahoteli mothe. Ĩĩ. Tũgagĩcokia ngatho tondũ ũcio guo no ũthii wa na mbere. Rĩu rĩ. Ithuĩ Naikuru politics njuge we are not good. You are not good. Tondũ nĩ ũgĩkĩoĩ mathĩna marĩa me mamũgũmagĩra. Ĩĩ. Maũndũ ma kĩama kinyia hau na thiĩ ũcio ndarĩ na ũhoro ũngĩ kũrĩa makĩrĩ. Alo. Bwana Jeff. Yei. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ. Kwerwo atĩa Tetũ bwana? Ndakwĩra gũkũ ĩgũthanĩte mbura ĩ. Thaa ici tũraria nawe? Thaa ici tũraria nawe yambĩrĩirie hakuhĩ thinakĩra na nuthu na nĩ ĩraura nginya rĩu. Nĩ njega mbura. Tũrĩ arathime wega ta wega na twĩre Ngai agĩtũhe ya kĩmera ĩ. Ĩĩ. Rĩu nani njuge atĩrĩrĩ. Ehe. Ndeto ya Nairobi rĩu nĩ ĩrarigithia. Ĩĩ. Tondũ angĩkorwo rĩu Jeff rĩu andũ ma andũ aigana ũna maragĩkuire na kũu nĩ mũiyũro rĩ. Yes. Na rĩu ningĩ ndaigua Jathani mũkĩaria nake hau atĩ kwĩna mwaraho ũngĩ rĩ. Ĩĩ ũrarĩ kuo hwaĩ. Rĩu ingĩenda kwarĩria gavana Sakaja rĩ. Ehe. Ndĩmwarĩrie ta mũthuri. Ĩĩ. Na nĩ arega kwaria Citizen TV mena Jebu ũcio ũkoragwo JKL na akiuga biũ biũ atĩ mĩaraho ĩtũraga o kuo. Ĩĩ. We ndamenya kũrĩ arĩa marĩ kuo. Ehe. Na rĩu thaa ici nĩwe ũrĩ kuo. Ĩĩ. Koguo batiĩ gũkua mũtharaba wake okorwo nĩ drainage irabatarĩkana Nairobi rĩ. Onokorwo ndirĩ wakuo ndĩ na kĩhoto gĩa gũtetera andũ a Nairobi tondũ kũrĩ andũ amwe twĩtainwo marĩ o kũu. Yes. Reke andũ matiga rĩu ndaigua hau mũndũ wa Jeff agĩthoma mohoro hau atĩ kũrĩ mũndũ biũ biũ ũtete mamirioni ma mbeca nĩ tondũ wa ngari gũkorwo atĩ nĩ ciratwarwo nĩ maĩ. Yes. Ĩ andũ a Nairobi nĩ marorwo na ritho rĩa tha tondũ tũtigũtũra tũinaga o rwĩmbo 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 na tondũ nĩ tũheagwo nĩ wethamani ũrĩa gũgũikara rĩ. Reke tũgerie kũmahonokia na tũgĩtigetĩkĩre andũ angĩ makue tondũ ta rĩu ndaigua andũ 69 nĩ matete mĩoyo yao nĩ ũndũ wa mũiyũro. Yes. Ĩndĩ to nĩragwo na Sakaja nĩ atige kwĩhũra gĩthũri tondũ ndaigua kũndũ kũmwe nginya gũtirĩ atongoria meyumĩrĩtie rĩ. Ĩĩ. Andũ acio nĩ mathio na mateithio tondũ amwe nginya nĩ maraga nginya gĩa kũrĩa na indo imwe nĩ itwarĩtwo nĩ maĩ okorwo nginya nĩ mĩrengeti makũheo rĩ. Ĩĩ makĩheo. Maheo tondũ nĩguo gũkĩagĩrĩire rĩu Jeff rĩ. Ehe. Wanyonera HSUGW mũrĩithi wa Kang'ara mũgeithie na Michael Njogu na Maina wa Magũrũ nĩ wa Kĩgogo-inĩ tũrĩ Inooro. Thank you mũno makĩria. Asante sana wa Njohi. Andũ a Nairobi nĩ maraikara ũguo magaikara mena haho nĩ tondũ mbura ĩraikara ĩkaura ta rĩu tũtiũĩ kana nĩ yurĩte na yaura ũgaikara wĩ mũndũ mũhahũku mũno. Alo. Ndĩkarenga Jeff no nĩ ndacoka. Ĩĩ mwaki nĩ gekũrengete kũrathiĩ atĩa? Niĩ ũkugaga ndĩ sawa. Ĩĩ. Sami wa Samtech yako sawa kabisa. Yes. Aya thank you mũno kuma Kĩrĩnyaga Kagio Komboinĩ arauga ekwĩtagwo mũraga wa Jimrand. Jimrand. Alo. Hello. Yei. Naona mahitio. Aya tikĩrĩ bara ũrĩa wakiuga mũnene nĩwe wĩ kũu. Nĩ mũthenya mwega ũmũthĩ. Hello. Ũmũthĩ. Hello. Jeff. Ĩ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru gũkũ watuka ĩ. Ĩĩ. Ũkaria na W majority leader. Ehe. Namenya rĩu twagwĩtaga kijana mjanja. Ah, ujanja wangu ulifika mwisho sasa. Ĩĩ rĩu ulifika mwisho wewe sasa wewe ni mzee. Ĩni. Ĩĩ rĩu rĩ gũkũ watuka rĩ. Ehe kũrathiĩ atĩa na ndiĩrĩgĩte na kũu. Gũkũ tirakiura ĩta kũrĩa tetũ ĩno tũrĩ o Nyĩrĩ. Ĩĩ. No kĩogo-inĩ ĩragwo thĩ nĩ igĩrĩ. Nĩguo nĩguo. Naigua tetũ kũraura na kĩguo na gũkũ gũtiraura. Rĩu rĩ ndingĩkĩra Mũtahi Kahiga atĩrĩrĩ. Ehe. Ndĩre Mũtahi Kahiga atĩrĩ gabana ũyũ witũ. Ĩĩ. Atũrũrĩre tũbarabara tũmwe twa Kieni West atwĩkĩrĩre maramu tondũ nĩ tũthũku. Yes. Kubaya. Ũkania tu W majority leader kũmwatũka Kieni Nyĩrĩ. Thank you very very much. Thank you. Asante sana. Tinda wega na ũgeithanie watuka. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ mwena ũcio wa watuka na ngĩinũkia mbĩgĩga iheo nyingĩ mũno. Ũguo mũgeithĩke sana. Hello. Yes. Ye ye. Ndina ũru kwerwo atĩa? Ehe. Ĩĩ. O majuici? Ĩĩ. Nĩaregete gwĩtwo nĩ Njũgũra, nĩaregana gũkũ nĩ ngũmwetha. Ĩĩ. Kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ? Ehe. Ĩĩ. Naroko kũhana atĩa? Ndatigĩrĩire na kũu gũkiura mbura nene mũno ĩgatwara andũ. Ĩĩ. Ndĩho wĩra nĩ ndĩũmĩrire gũkũ na yaura rĩ. No tũrabambana nayo. Ngari ngĩkwĩra atĩrĩrĩ. Ona kĩa MCA ndikwenda. Abana ndikwenda icio. Niĩ reke mbia ici. Niĩ reke njĩke atĩrĩrĩ. Kang'oto karĩa ndĩrona gũkũ rĩ. Reke ngarĩe itarĩ na thĩna mũingĩ. Nĩngũmũgeithia nĩagoka rũciũ nĩwe wĩra cũria. Mũgĩtindatindĩkange. Nĩngũmũgeithia. We ũkoragwo rĩu Naroko handũ hetagwo atĩa na wĩkaga atĩa kũu? Nduka rĩu ĩhana atĩa andũ nĩmaragũra kana no gũkomba? No ũrĩmaga kũu mũrarĩma kĩ itũngũrũ na nyanya kana ũrarĩma andũ ĩ? O ngano na mbale. Marĩhi nĩ maroka wegega? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũrĩmĩte ta ĩka 20 we wĩ mbia-inĩ biũ? Ĩĩ. Ĩĩ tondũ nacio 20 ti mbeca nini. Ta rĩu ĩmwe mũkũgũrĩrwo mbeca cigana? Ĩĩ no mwendagia na kiro kana ĩka? Kiro kiro ũkũgũrĩrwo kĩ 1? 85 per kg. Ehe, nayo ngano? Ngano nĩ ũrĩa mũkũiguithania tondũ ngano ndũĩ ti kambuni ĩgũraga nĩ andũ aya makoragwo na ithi cia gũgĩthĩa mũtu magatwenderia harĩa. Ĩĩ. Ũguo nĩ ũrĩa mũkũiguithania na mũndũ. Nĩ ũrĩa mũkũiguithania na mũndũ. Ĩĩ no kabare nĩ gakoragwo ge kega mũno mũno nginya na gũkĩra ngano. Ĩĩ tondũ brewery ĩragwo gũkũ mũgathimanĩrwo gũkũ magakũhe mbia ciaku ũkandĩkĩrwo gaceki. Ũgakorwo ũikaire wĩ handũ wĩ mbeca-inĩ. Ũgakorwo ũikaire wĩ tũbia-inĩ. Ĩĩ. Rĩu akamũiria gĩkoragwo nduka-inĩ ndakiumĩra mũgũnda ngakĩona ha kũhurũka kaobi. Ĩĩ nĩma nĩma. Ĩĩ. Thank you mũno ngeithanĩria kũu Naroko mũno mũthenya ũrĩa ngũcera nĩ ngũgwetha na hau nĩ njũkaga hau ha mũthuri wĩtagwo Kanini Haraka. Ĩĩ. Ngakĩũroranga hau ngacoka ngagĩcoka na ndĩrendaga gũthiĩ na hau hegwĩtwo rĩrĩ. Masai Mara ngĩona ngari ndĩngĩkinya kũu nĩ gũtwarwo nĩ maĩ. Yũke nĩ ngũgũtwarĩra gakwa. Atirĩ thĩna. Ĩni no geithie Njoki mũno mũno mũno. Nĩ ngamũgeithia tũkarokanĩra nake rũciũ rũcinĩ tene. Ũguo ũkĩgeithanie mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgũka tũgũkĩhũrĩra mbere wĩharĩrie kabũri hau ũke tũrĩe kamũtu. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you mũno. Thank you my brother. Asante sana. Thank you very much. Mawoni ma Akenya ũrĩa magĩikarĩte kũrĩa kwao icagi-inĩ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Steven ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya mũkĩra wa kĩhoto. Thank you very very much nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku nĩ yatũkinyĩra. Hello. Kuria. Yes my friend. Ngugaga niĩ thĩna ũrĩa ũrĩ Naikuru. No ũteti. Aca. Ũteti ũcio ũguo andũ tũmakĩkagia mũno. Ĩĩ. Nĩ tondũ kĩrĩa ũteti nĩ kĩndũ tũgĩtũire nakĩo nakĩ. No mangĩrora kĩndũ gĩtagwo security. Security nĩ njĩgĩrĩte kũigua nĩ yathũkire biũ. Kwanja mũno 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 kwanja matũra marĩa marigicĩirie. Ta rĩu gwitũ Baranaba pipeline raini icio. Jeff reke ngwĩre ĩringa thaa 3:30. Ndũngiuma nja ona hanini tondũ njeci gũkũ ũguo reke ngwĩre ĩtuoyaga njeci. Na tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa itũ marĩ thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ mĩtambo rĩ. Nĩ wega matũrorere tondũ ithuĩ ikĩringa thaa 3 gũtirĩ mũndũ agwo kĩrĩa tondũ matuohagia. Ona makĩci marĩa niĩ ngoragwo namo ta rĩu nĩ nyendagia thimũ icio ũguo cia lipa mdogo mdogo. Na o mũthenya nĩ ũkoraga mũndũ nĩ oka atĩ atĩ ndĩrathire nayo ndĩrahũrwo nĩ ũrĩa ndariĩ. So security mangĩrora na nyambe njokerie rĩrĩ. Thigari cia Mwarĩki police station. Mwarĩki. Acio ũguo rĩ. Nĩ marĩ tugatuthi rĩmwe nĩ mokaga ũguo magathungũka. No ũgakora matirĩ na kĩrĩa atĩ atĩ kĩrĩa wega tondũ rĩu ũrakora station rĩ. Yes. Thigari nĩ nini no rĩu wondi nayo rĩ nĩ nene. So korwo no mathiĩ o ũguo rĩ. At least no mathiĩ thiĩ thĩ hanini na mangĩongererwo nduthi ta 3. Yes. Tondũ rĩu nona thĩna ũrĩa ũkoragwo ho ngari nĩ yonekaga mũno no rĩu ona maheo nduthi makacomoka thigari ta 3 mwena ũyũ 3 mwena ũyũ ũngĩ. No tũkorwo at least tũrĩ kĩrĩa ũguo gavana witũ nĩ atũrorere security. Wauga harĩa Barnabas na pipeline ho handũ harĩa hehire biũ. Kwanza rĩu hau ũguo tondũ ũkoraga nginya thaa 3 na nĩ ũĩ nĩ mũthenya mũno rĩ. Andũ no maratunywo thimũ kũhũrwo na kĩ. Ona nĩ kũrĩ last week mũndũ wĩho mũnene ũrarutaga gwa kĩrĩa. Gwa kĩ? Engen. Arahũrirwo kahiũ kĩndũ 6 thinacara rũcinĩ biũ. Agĩthiĩ wĩra? Agĩthiĩ wĩra. Oh, pole sana. Ũkona nginya twana tũtingĩtwara thukuru tene. Ero? Ndĩrakũigua ĩĩ. So nĩ marore security ithuĩ mangĩtũrorera security rĩ. No tũkene mũno otherwise twĩ hamwe ũcio ũguo nĩ Samu wa Samtech kuma Nakuru pipeline. Thank you very much. Thank you Sami. Sami arauga kwao nakuo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũnenehete na njĩra nene mũno. Hello. Kũhana atĩa mũnene? Mũnene ũkinyire tondũ no kũrathimwo andũ arathimwo na mbura ĩ. Ĩĩ. Na nĩ mũthenya mwakĩnje kwa rĩu naniĩ ngwendaga gũkuongerera handũ njuge ona the security team thĩinĩ wa Nyeri County. Ehe. Nĩ batiĩ gũtwĩra ta rĩu gatuĩka nawe yatuĩkire harĩa hetagwo Gĩtũiga maĩ mwena wa Mahiga. Ĩĩ. Na tiga mũtheuri wa Mbogo kĩrĩa ripota witũ wa gwĩtire ndeto ĩyo rĩ. Ĩĩ. Imagine kũrĩ majani makũkire, kũrĩ ng'ombe ciakuire, na ũndũ ũcio ndũrĩ warorwo ona gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaigua kana andũ mathire kũmahe pole. Ĩĩ. Koguo na kaunti itũ na gavana witũ twendete Mwarimũ Mũtai wa Kahiga na thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo akina super senator wa Homa wa Matinga rĩ. Ĩĩ. Othe matũkinyĩire ũguo nginya onawe MP wothaya na harĩa hakuhĩ harĩa ĩkamagĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ, raitho mũrĩithi tondũ o nĩguo nĩ mũndũ ũrana kwake ũrũgame. Rũgame nĩ mathĩna maitũ wa Mũrĩithi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ hega. Haya, kwanyu nĩ kwega. Ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩguo kaingĩ na kaingĩ ndĩraigua kĩorotwo. Ndagĩka cigana na halo? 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 Ũcio nĩ araiguĩka ta atarĩ ho. Cia kwandĩkĩrwo kũrĩa ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 22989. Thank you mũno Mr. Wachira, asante. Wĩ kũndũ gũgwĩtwo Sarivid kabisa. Domi mwene Gatanga, geithĩka sana. Karuki Mũcũmbũ wa Gathambi Kirinyaga, thank you very very much. Hello. Jeff. Yes. Jeff. Yes sir. Wana atĩa rĩu? Ndĩ sawa. Ũraria na mũnene wa Kĩirũ wa GPS Nyahururu ĩ. Ũcio waria hau ũhoro wa Naikuru rĩ. Ta imagine Naikuru niĩ riboti ĩrĩa nyitaga ndĩ Nyahururu. No maũndũ ma insecurity. Maũndũ ma insecurity maingĩhire mũno. Nyahururu no haha hetagwo nginya Bondeni, kwambatagwo nginya na kũu Kaptembwa. Ũcoke ũke Kĩrati na gũkũ gwĩtagwo Teachers. Kũu nginya ũngĩthaka mũthenya nĩ ũgũtamũrwo. Haya, mũthenya? Juzi twaragia na borithi manjĩraga atĩ kwĩ andũ mathiĩte nginya na kũu atĩ marahijack nginya barabara, marĩhagie nginya barabara, makahinga barabara marĩhagie. Ai. Na njĩra ũcio nĩ ũgaidi wa naku, magaidi mokĩte barabara, makahinga barabara, atĩ nĩo mararĩhia nginya ngari iria irahĩtũka. Naikuru ti kũndũ, Naikuru waigua gũkĩrwo rĩ. Naikuru ti kũndũ kwega. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, maũndũ ma security thirikari ĩno nĩ manyitĩte raithi mũno. Tondũ ũmenye ũguo wonire mambĩrĩria ũhoro wa nguni na kĩ na kĩ na kĩ. Rĩu kũnina security nĩ ũndũ ũrakorwo ũrĩ hinya mũno. Yes. Njoke njuge atĩrĩrĩ, rĩu ta gwitũ tondũ mũciĩ nĩ Ũthaya rĩ. Ũthaya tũrĩ na mũmbunge wĩtagwo Wambũgũ wa Wainaina. Niĩ Wambũgũ wa Wainaina nĩ nyendaga mũndũ anjĩre wĩra ũrĩa arutĩte Ũthaya. Kana kamotion kamwe arĩ atwara mbunge niĩ ngakaigua ũguo. Ndũrĩ waigua? Niĩ ndirĩ ndaigua, ona ndirĩ ndaigua niĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa nyonaga nĩ atĩrĩrĩ, nyonaga akĩhũra rũhĩ arorete andũ aya angĩ kana nĩ mahũra rũhĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩkĩ kĩũru? Mũgweterera Wambũgũ arĩũka gũtwara banga na ciringi 200 100, twauge no Wambũgũ. Rĩrĩa ũrona Ũthaya gũcokete na thutha, tondũ this time Ũthaya nĩ gũcoku na thutha mũno. Ti ta ũrĩa Kĩbaki agũtigĩte, ti ta ũrĩa Wambũi agũtigĩte, ti ta ũrĩa Gĩcũkĩ agũtigĩte. Wainaina acoketie Ũthaya na thutha, ona ũngĩthiĩ Wambũgũ, ona ũngĩthiĩ ũrore Ũthaya wone ũrĩa ũhana. Wambũgũ amĩcokirie na thutha mũno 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 mũno. No rĩu we wakiuga ta twathurire ambunge nginya Gĩthũngũ matarakĩmenya kana nĩ atĩa gwathiĩ. Atĩrĩrĩ, we ũkĩrĩre Nyahururu kwari nĩ ũkũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere? Nyinũkaga maita merĩ harĩ mweri. O harĩ mweri no nginya ũinũke maita merĩ? Maita merĩ, na ndĩrakwĩra ta rĩu gwatuĩkire atĩ nĩ gũgwĩkĩrwo nginya maĩ ma project. Gwĩtuĩka atĩ Wambũgũ anga nĩauga anga nĩagwĩkĩra maĩ ma project. Ndirĩ ndamona ũguo na ndirĩ ndamaigua. Gwĩcoka gwĩtuĩka atĩ anga kũrĩ andũ arĩa matekĩrĩte thitima nĩ magũteithio nĩ mũmbunge. Ona ndeto icio ciakirirwo igĩkirwo ki. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, Wambũgũ ũriuma gĩtĩ-inĩ ona ũtekĩire Ũthaya kaũndũ. Ũrenda kuga gũtirĩ ũndũ mwĩke oro na kaũndũ ona kanini na gũkĩheanagwo bursary na gwĩkagwo maũndũ marĩa mangĩ mothe? Kaũndũ karĩa ndingĩkwĩra Wambũgũ mekĩte Ũthaya rĩ. Yothe ng'ima. No ĩrĩ. No kũrehera andũ mbembe cia kũrĩa. Handũ hetagwo iria-inĩ na mũcere. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona barabara hatirĩ handũ hang'urĩtwo ona kanyamũ kanini ũguo mũthuri. Ona nginya gatumu ũrĩa gekagĩrwo nginya maramu ũguo rĩ. Haria ũrĩaria na andũ a hau Ũthaya ũnjĩre kana kũrĩ kaũndũ Wambũgũ kuma aingĩrire arĩ eka kamwe ũguo. Ndĩrwo atĩrĩrĩ kaũndũ kana nĩekĩrire. Na nĩngũmwetha wiki ĩno rĩ. Wiki ĩno no nginya ndĩmwethe ndĩmũrie ndĩmwĩre hena mũthuri wakwa ũraugire ndarĩ ũndũ ekĩte oro na ũmwe. Wĩtagwo mũnene wa Kĩirũ. O wĩtagwo we wĩtagwo mũnene wa Kĩirũ. Haitũ nĩ haga Gathũmbĩ. Ĩĩ. No ngai niĩ ndona handũ ekĩte kaũndũ ona kanini ona kamwe ũguo. Ĩĩ. Ndĩ ndona. Okay. Ngakĩigua atĩrĩrĩ, kaĩ twagĩthurie ambunge rĩu nĩ kĩ magĩkaga? Ambunge aitũ. Ĩĩ. Ndũrona ta mareka ũndũ? Gũtirĩ ona mũnini ũguo. Rĩu rĩ, Ehe. Jeff mũndũ angĩkũrehagĩra akauga atĩ ũkani iria-inĩ tũmũhe mĩkebe ĩrĩ ya mboco rĩ, rĩu ũcio nĩ wĩra? Ti wĩra ũcio. Tũrenda ithuĩ maendeleo, tũtirenda tũheo mĩkebe ĩyo ya mboco kana kĩ. Aca. Thank you mũno, ndĩrakena Jeff, nĩ ũngenagia mũno. Thank you mũno mũnene wa Kĩirũ, asante sana. Thank you. Kũu nĩ kũndũ gũgwĩtwo Ũthaya Nyeri County, mũmbunge wa kũu marauga matiramuona. Ndikĩũĩ kana nĩguo andũ othe a Ũthaya marauga kana no mũthuri ũcio wĩ wika. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 16. Halo. Halo. Halo Jeff. Yes sir. Ũcio agetwo kĩhũngitha kĩrĩa gũkũ mwena wa Ng'arua Mahũa. Kũrathiĩ atĩa? Gũkũ ti kũũru ĩ. Ĩ. Security ĩ sawa. Kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna rĩ. No andũ arĩa twaheire itĩ gũtirĩ kawĩra ona kamwe mangĩonania. Rĩu tiga twahenirio karami nĩ tũgwĩkĩrĩrwo ga kuma kĩnamba. Ehe. Gathiũrũrũke ũguo kagere matuĩku goke Tandari. Ĩĩ. Onao reke tuge karami kau nĩ tũrona gũkĩenjenjwo nĩ matinga ĩ. No ona thutha wa kwĩrĩrwo rĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩrona ta tarĩ taimu marate tondũ itinga rĩroka ũmũthĩ. Wiki igĩrĩ rĩkaga gũka. Ĩĩ. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩrona nĩ ũcio. Ĩĩ. Itinga rĩoka rĩgacoka rĩgathiĩ. Rĩgathiĩ na rĩgathiĩ biũ na warora kana kwĩna mũndũ o wothe ũrawĩre kana gatinga o gothe ndũngĩona. Ĩĩ. Ngarigwo harĩ ihinda marate mĩaka ĩno ĩthire mauge tũmacokie ho nĩ mambĩrĩirie wĩra nĩgetha tũmacokie ho magĩthiĩ na mbere. Rauga nĩ kũgũtha time, nĩ kũhũra time. Ĩĩ, ndĩrona tarĩ kũhũraga gĩthaa. Nĩgetha makauga atĩ nĩ twambĩrĩirie project. Ĩĩ, nĩgetha tũcokie iĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ kwa mũmbunge wĩtagwo Wachira wa Karani. O kũu nĩ Laikipia, nĩ Laikipia ĩrĩkũ ĩyo? West. Laikipia West, eh? Ĩni ĩni, na itũra rĩrĩ ritũ nĩ itũra rĩa Mahũa. Ĩĩ. Ĩni. Thengiũ mũno, ngeithanĩria kũu Laikipia. Ĩĩ mũno mũno nĩndakena Jeff nĩ kwaria nawe. Thank you brother. Ĩĩ, thank you. Asante sana, thank you. Mũthuri ũcio ena muonere wa maũndũ ngũrani na andũ arĩa angĩ. Arauga atĩ mambagĩria project nĩgetha mauge si mliona tulianza project pale, tunataka kumaliza hiyo ndio tumalize sisi, tupatieni wakati tukuwe na wakati mwema. Haya, hi Jeff nĩ ndũng'wa Nyambura original niĩ gwitũ nĩ Kĩgumo Kahubu ward, tũtirĩ twekĩrĩrwo thitima kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, koguo tũrenda thitima Kĩrigo Thonjo-inĩ village. MP witũ etagwo Joseph Kamau Munyoro na twarĩ nake haha ngũmũria ũhoro wa thitima ĩyo. Aya, harĩ mũndũ auga insecurity gatũra igũrũ mũno, andũ nĩ moragĩtwo. Gatũra ĩno ya Mũrang'a kana gatũra ĩrĩkũ? Kũrĩa kwa Matharau kana mwena ũrĩkũ? Aya, Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩra arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda o maendeleo ta gwĩkĩrĩrwo rami barabara ya kuma wĩteithie nginya Mũthara, siasa tũgaciĩka baadaye. Aya, Jeff ũyũ nake arauga, ũcio nĩ ngũthomete ndũmĩrĩri yake no ndĩmĩthome, atĩ security gwathũka is not okay, gwathuku is not okay sometimes. Jeff Father Patrick wa Werũ ndĩ makutano ma Elder Maravin Igore Farm, security gwathuku is not okay sometime. Okay, icio nĩcio ndũmĩrĩri iria tũraciamũkĩra. Halo. Hello Jeff. Yes boss. Kwega hwainĩ. Ndiĩ na ũru kwerwo atĩa? Na ndiĩ na ũru. Ĩĩ. Thayũ hwainĩ ũmwe gatogo gũthikangĩrĩria haha. Ĩĩ. Akagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kau twĩyarie. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaniki wa Kĩbara, ndĩ mwena ũyũ wa Mũthinga na Mũthinga ĩrĩtetwo. Nĩguo nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff niĩ nĩngwenda kwarĩria mũmbunge wakwa wĩtagwo Wandeto. Geoffrey Wandeto, yes. Yes, na nĩ mũmbunge ũiguĩkaga no niĩ ndirona wĩra wake. Ndarutaga wĩra na nĩguo tũmũiguaga gũkũ akĩaria. Nĩguo ũguo ũrauga nĩguo rĩu ndĩmũiguaga. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngiuge ũguo mũndũ ũgwĩtwo Jeff rĩ. Niĩ akĩingĩra campaign yake ekire ya thitima harĩ niĩ. Ĩĩ. Tondũ itũra rĩakwa tũtiĩtwo na thitima kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Yes. Na nĩ ma nĩoire rekondi cia atĩ itũra rĩrĩ rĩakwa rĩtirĩ thitima. No ndatuĩria ũhoro ũcio wa thitima ĩno rĩ, njiguagwo akiuga nĩ arekĩra na itũra rĩakwa nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere. Ngakĩrigwo atĩ mũndũ gwĩtwo Jeff, yes, kaĩ ithuĩ tũgũgĩtũra tũrĩ thutha nginya rĩ, kaĩ thitima ĩno yagĩire goro atĩa gũkinyĩra aikari? Ĩ atĩ andũ arĩa angĩ matũraga na thitima mĩaka yao yothe na ithuĩ tũtirĩ tuona thitima itũra rĩakwa. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ndathiĩ kwaria na andũ ake rĩ, makanjĩra atĩ ĩ anga twendaga drop. Ĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ niĩ ngũgĩthama ngĩthiĩ harĩa gĩkĩngĩ kĩrĩ Jeff kana nĩ atĩa? Tondũ drop nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ gĩkĩngĩ-inĩ kĩhĩtũkĩire hake, nĩ atĩ no kũgũithĩrio waya. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ona korwo no we Jeff, yes, rĩu ũkĩrĩ mita 30 na ũrĩ kana ũrĩ mita 40, ũgwĩka atĩa na he bata waku nĩ thitima? Nĩguo. Ithe to nginya ũgĩkĩrĩrwo ta andũ arĩa angĩ kana ũrĩ hakuhĩ bara kana ndũrĩ hakuhĩ bara. Ũguo ngakĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ agerie mũno haha hatigarĩte, tondũ niĩ thitima nĩyo ndamũthurĩire niĩ, no korwo ti thitima agwĩkĩra itũra rĩa rĩtagwo Kĩangĩma, itũra rĩa Gathaithi, na kaĩ hau amenye niĩ ndiũĩ ũndũ ngamũgana ĩ. Yes. Ũguo nĩ ngwenda mũno onokorwo nĩ itũra rĩrĩ rĩothe niĩ ndirarĩrĩria gwakwa, agerie ũrĩa rĩkuona thitima. Tondũ in fact mũndũ gwĩtwo Jeff twageririe gũtonya mĩciĩ tũkĩandĩkaga maũndũ, tũkerwo iyũria ibomu, andĩkai marĩtwa, andĩkai ibandĩ. Yes. Rĩu twandĩkĩte tũkanoga. Rĩu ngakĩenda kũũria atĩrĩrĩ, tũgũgĩtũra nduma-inĩ nginya rĩ andũ a Ngai? Yes. Ĩ atĩ to ũmũthĩ rĩu ndingĩona kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩa gĩgũka. Ĩ atĩ tondũ gũtirĩ thitima, tondũ rĩu ithuĩ twamenyerie kũhũthagĩra cora na cora kwagĩa mbura gũtirĩ mwaki oyaga. We nĩ ũkĩ ũhoro wa cora yendaga riũa. Rĩu rĩ, mũndũ witũ ndũkĩarĩrie mũndũ ũcio tondũ nĩ njũĩ ndũgũkĩriganĩtwo na ndeto ĩyo. Nĩ tũkwarĩtie nake mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Mũũrie kana nĩo itũra rĩa kwa mwanĩki wa Kĩbara tondũ nĩ arĩũĩ, atũrĩte ndũĩte thitha wa bici yake kũrĩa wa Magana. Ngamũria rĩu niĩ ngũtũra nduma-inĩ rĩ, ngamũria rĩu nginyagia hau rĩ, ta njĩra kana nĩ niĩ ngũgĩthama mũndũ wakwa ĩ, ngĩthiĩ harĩa thitima ĩrĩ hakuhĩ na. Nĩ tondũ rĩu nĩ wathiĩ ũkeragwo atĩ rĩu tũrĩ phase 2 anga ya drop, anga ya ikĩngĩ, na ti gĩkĩngĩ niĩ ndĩ ndona, ona ti kaba gĩke ta kĩbĩbĩ ĩrĩa yaitĩtwo ikĩngĩ, campaign yagĩthira igĩcoka ikĩoywo. Igĩcoka ikĩgĩrwo. Ĩ tũkĩgĩe na mwĩhoko hanini tuonage ta kũrĩ ũndũ gũgoka. Ĩ rĩu ndĩrenda gũkwĩra itũra rĩa rĩrĩa ngoragwo mũndũ gwĩtwo Jeff. Ndiũĩ thitima ĩgakorwo ĩrĩ kĩririkano tũgakorwo twandĩkĩte nginya mabuku-inĩ. Atĩ indo iria ciothe ihĩtũkĩte cia thitima ithuĩ tũtirĩ twahũthĩra. Atĩ ona no ũkorwo na kĩndũ gĩa thitima nawe ndũrĩ bata wakĩo. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ ũgũkĩhũthĩra nakĩ? Tondũ thitima ti njũku na ũrerwo ũthiĩ harĩa he drop in. Na rĩu ndĩrendwo atĩ andũ arĩa marĩ drop nĩo marendwo atĩ kwamba gwĩkĩrĩrwo. Ngakĩũria atĩ na rĩkorwo nĩanjĩrĩte ũguo ngĩmũthura ĩ, atĩ okorwo ndũrĩ hakuhĩ na gĩkĩngĩrwo ndũgagĩthure we ĩ, tondũ rĩu we ũrĩ kũraihu na thitima. Ngakĩrigwo atĩ andũ magũgĩaka bara othe. Aca. Na mĩgũnda nĩ ĩgĩtonyete matũra-inĩ. Ĩ nĩguo. Rĩu ngakĩenda kuga atĩ mũndũ gwĩtwo Jeff, mũthuri ũcio nĩ arĩrio, ndikwenda kwaria maingĩ make. Nĩ arĩrio ndĩmwĩre niĩ okorwo ti thitima rĩ, yes, niĩ ndirona tũkĩonana. Okay, mwaka wa 27 ndona mũkĩonana nake. Ĩ ndirona tũkĩonana nake. Na nĩ ngamaka mũno agĩtwĩra ũndũ ũngĩ. Ĩ atatwĩrĩte ũndũ wa thitima rĩ, nĩ ngarigwo nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ agatwĩra. Ĩ tondũ nĩ ngarigwo ona okorwo andũ matikĩhanaine, andũ no korwo nĩ magakĩheo kĩndũ rĩ, ĩ niĩ ndikoya. Ĩ niĩ ona ngĩheana ndikoya itarĩ na thitima. Nĩguo nĩguo. Ona ndigacienda icio maheanaga. Okay. Nĩtwarĩtie Jeff. Thank you mũno, thank you mũno mwanĩki witũ, na ũkĩgĩa na mahinda mega. Tũtigarĩtie ndagĩka nini mũno. Ũmũthĩ nĩ therapy, andũ meyarie, marie ngoro ihone nĩgetha maũndũ magĩtige. Na anga Nyĩrĩ kwĩna problem, Tetũ nĩ twahutĩrio, Othaya nĩ twahutĩrio, harĩ mũndũ ũngĩ tũkwarĩtie nake bado. Hello. Yes. Good evening. Good evening sir. Na wakinya Tulimoro. Tulimoro nĩ county ya Nakuru. Gũkũ Nakuru county. Kũrathiĩ atĩa? Wakora MCA mũtarajiwa Ben Gĩthu gũkũ Tulimoro. Ĩĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ. Ehe. Gũkũ Tulimoro ta rĩu MP wakwa rĩ. Ehe. Maũndũ maingĩ niĩ nĩndĩrona nĩekĩte, he maũndũ ekĩte. Ehe. Tondũ niĩ ta rĩu ndirĩ ndona no thitima Jeff kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndĩrekĩrĩirwo mwaka ũrathirire rĩu ndĩrona nginya kĩrĩrĩtwo gũkũ thitima ĩkuo. Ndio. Arabu tene rĩ. Ehe. Bara twatigaga ngari kũrĩa rami-inĩ. Ĩĩ. Tondũ gwitũ nĩ hakuhĩ cukuru ĩno iguaga ĩtagwo Turi St. Andrews International School. Ĩĩ Turi. Rĩu tũkĩingĩra gũkũ tũingĩra tigaga ngari bara-inĩ ona andũ mangĩokire ũthoni kana kũracia. Ĩĩ. No rĩu ũmũthĩ ũkinya bara nĩ cithondeketwo. Ona kũngiura barabara ciĩkuo. Ĩĩ. No rĩu handũ KK iria ndarore rĩ. Ĩĩ. Nĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo KK Kuria Kimani Foundation. Kuria Kimani Foundation. Ĩĩ na nĩ harĩa andũ erĩire atĩ nĩekũmathomithĩria ciana ĩ. Andũ aya makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku. Ĩĩ. Matangĩhota kũrĩha bithi. Na rĩu tondũ foundation ĩyo yake nĩ erĩire andũ nĩ ĩrĩmarĩhagĩra rĩu gũkũ cukuru ndĩraigua he mwana nginya wĩna 30,000 hena thirĩ wa 30,000. Ũgakora mũciari ena ciana ithano na mwana ũmwe mwana arandairwo 30,000. Ĩĩ. Wona nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku ndangĩhota. Ĩĩ nĩguo. Rĩu KK na ũmwĩre nĩanjũĩ nĩ ũmwĩre Ben Gĩthu nĩ ũrahũrĩte thimũ kũu. Ndĩmwĩre Ben Gĩthu. Ĩĩ kuma Tulimoro. Yes. Ũmwĩre andũ nĩ makoretwo mena thĩna mũingĩ na aciari makahĩtũkĩra ma stress maingĩ. Andũ arĩa amerĩire atĩ foundation ĩyo yake nĩ ĩrĩmathomithagĩria nĩ ĩrĩsponsaga ciana gĩthomo-inĩ rĩ. Ũmwĩre arore hau mũno. Okay. No maũndũ maya mangĩ niĩ ndĩrona maũndũ ma gĩthomo no mũtuambĩirĩte no bursary rĩmwe nĩ aheanaga 2,000. Haya eh. Nĩ aheanaga 2,000 bursary andũ ta aya me secondary. Ĩĩ. No nĩ ingĩenda ona hau nĩ tũngĩenda ongerere ta rĩu ũgakora mũndũ ena arendwo rĩngĩ nĩ wa board nĩ arendwo 15,000 aheo 2,000 rĩ. Agakorwo ndarĩ na kĩndũ aheo. Mateithĩka mũno. Ĩĩ nĩ ma. Ekwenda andũ merute na Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro ekaga kũrĩa gwake Kĩharũ kana mũmbunge tũiguaga wa kũrĩa Tetwe etagwo Wambũki atĩ ona cukuru ciake nĩ cia free kũu rĩ. Ĩĩ. Ambunge aya me gũkũ mathiĩ merute na andũ ta acio. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ nĩnjĩtagwo MCA mũtarajiwa. Kuma Tulimoro. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu we tondũ ũrenda gũthurwo rĩ. Nĩguo. Nĩ atĩa ũgwĩkĩra andũ a kũrĩa kwanyu Tulimoro? Aya, niĩ mũndũ wa Tulimoro ta rĩu nĩ njuge andũ arĩa MCA ũrĩa ũkoretwo acagũrĩtwo gũkũ rĩ. Atĩ ũ? MCA? MCA ũcagũrĩtwo gũkũ mĩaka 10. Ehe. Awe nĩ arutĩte nĩ ararutĩte wĩra harĩa arahotire. Ĩĩ. No niĩ mangĩgeria manjagũre, ta rĩu gũkũ andũ arĩa makoragwo na thĩna wa maĩ gũkũ tondũ andũ aingĩ mathiaga rũĩ gũtaha maĩ na mĩtũngi rĩ. Ĩĩ. Mangĩtie manjagũre gũkũ ngatigĩrĩra kila mtu mũndũ wothe ũguo ta kũrĩa Mũrang'a kũndũ gwetagwo kwa Mwĩtĩgĩ mũndũ wothe agakorwo na maĩ ma tapu. Nĩguo nĩguo. Arabu ECD ngatigĩrĩra mwana ũrĩa ũrathiĩ haraihu nĩ mita 200. Ehe. Tondũ nĩnyonaga ECD nĩ kũrĩa maumagwo na kũu mũrĩmo mwana arathiĩ kilomita 2. Agĩthiĩ gũthoma agĩthiĩ natharĩ. Yes. Ngatigĩrĩra ECD ũrĩa mwana ũrĩa ũrathiĩ haraihu nĩ mita 200 tu Jeff andũ a Tulimoro mangĩetĩkĩra kũhe kĩro mwaka ũyũ tũrathiĩ. Okay. Ĩĩ nĩ MCA mũtarajiwa Ben Gĩthu kuma Tulimoro Jeff Kuria. Thank you very much. Tinda wega. Andũ mena wa andũ mena cera kari kari gũkũ maraciendia gũciendia. Rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera nguoya thimũ ĩmwe tu njoke nyite ũgeni ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjũ. Halo ya mwisho. Mse wa kazi. Namna gani boss? Gutira ũru rĩ tu majority ite kumatuka kĩani nĩ kũrĩ kaũndũ ngũriganĩirwo. Ĩĩ. Uga atĩrĩrĩ tũraringwo nguti atĩ na ti ũru ĩ. Ĩĩ. Magerie gũtwĩkĩra development. Ta rĩu gũkũ gwitũ gũtirĩ drainage. Ehe. Karabati gũtirĩ. Ehe. Rĩu ta mũgũnda ũrĩa ndagũrire na gũkũ watuka tondũ niĩ ndaumĩte Tetu rĩ. Ĩĩ. Na Wanjũi nĩaretigĩra kuga Tetu nĩkuo njiarĩirwo ngĩũka gũkũ watuka. Gũtikoragwo na ũthii wa na mbere atĩ ũcio no nĩ mageretie. But put up the socks. Rĩu gũkũ kĩeri gũtirĩ na drainage. Rĩu ndathaitha mũno rĩrĩ Njoroge wa Wainaina na Mũtahikahiga. Yes. Tũtirakiuge wanu tamu. Ĩ thengio mũno, ĩ ndakena mũno. Thank you. Majority leader kuma Kendi Nyeri na mashabiki othe magaithĩke. Okay, thank you. Thank you very much. Rĩu tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ũmũthĩ tuma tũkorwo na mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo etagwo Elijah Kũrũria, na nĩ tuma tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Bazuu na Ngogoyo, na ũmũthĩ kuma na ma functions maingĩ. Manyina wa Karũngũ wa Thang'wa agathikwo rũciũ, nĩ mauma na mũcemanio ũcio. Kũrĩ mauma kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Murang'a County, Ithanga matinda kũu ũguo. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka ya tũkinyanĩire tũhote gũgakorwo na mũmbunge wa kũrĩa Ũthaya wa Tetũ ũgwĩtwo Bwana wa Ndeto na ambunge angĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ ya kũhagaria twĩna Nyokabi wa Kata. Gũgũtiga rĩu moko-inĩ mega ma mũthuri ũgwĩtwo